nderigua tobemba neirie nyorigua ria nderigua tobemba neirie wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke tothigwito mwea nakubikie uriage mucere wambasimati ona mucere wambisori tothike mbembe nakubikie ndirasuswane wendo ndire ndigwa to wana warega tothi nengwa ya mubendo wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke wandatha ya mukurukudu ndugatumendeke tothigwito mwea nakubikie uriage mucere wambasimati ona mucere wambisori tothike mbembe nakubikie Kembembe Kerenyaga ye Did the jumping straight out and I do me thingy. The DJ did that nice it up. Lord. Then the crowd started to dance and sing. All of a sudden, the dance mash up. Lord, but me no know who both the shot in the dancing. All me know, me did the jump in friends. Then me no know who both the shot in the dance. I'm not sure I hit or chocolate. People can be the skank and a sip to the car. Ladies started a bubble like a windscreen wiper. They said they never come a dance, you know Dixon. No, them said it's a number one for all radio station. Lord, but me no know who both the shot in a the dance. All me know, me did the jump in friends. Then me no know who both the shot in a the dance. I'm not sure I hit or Jack Palan. Me no know who. Waka Dokire kanairo gerode dahiki nonginya nderute womboko Gerigwo njeki atia na maguru makwa mothe na mane makucoto Dokire kanairo gerode dahiki nonginya nderute womboko Gerigwo njeki atia na maguru makwa mothe na mane makucoto Onja thakuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo Geronjo emoko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ni thoko Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Akinyota in the room and the lights get right now Me kuja na ubat body moving like a fighter Steam panda vibe kuwe tight Kama uko na mali tofa blank city light Bend down, pause one line I bend down, force Kahora, kerirone karido Kahora no menya dena toido Maya matumbe Maya mamboyo Sorry, waka twende tena Maya matumbe Maya mamboyo Let's go Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga
acha niseme ndo zimeningia. Baby jeteme hapo hapo shikilia, mwaego ndo penye oja subiria. Baby niheme dereva wa moyo wangu, usinipeleke puta taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta amepinga nimepinga, penzi hamwezi futa nakula kwa raha zangu, nyama mpaka fupa kisura cha upole kama mama yangu, unifunde kwa mkole uwe somo yangu, ubatuli sosomole chuzi kwa matandu, nile mungo kwa kidole mambo chambu changu. Baby you make me you make me fall in love. And I go tell my mama. You make me fall in love. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Pole dia ex, mwenzako nipo salama. Mambo ya mastresi nishasahau hizo zama. Akusizeki na dekezo tazani mwana tena mchoyo akiombeki, pendo sola kugawana. Penzi sila kudokoa doko nakula kwa kunyofoa nyofo kama embe nalipokoa Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Mwana matumia DJ Fatso. Yende charu matidera nagia sio wendo, notera makira tera gode biete usera awendo, wakuzo yako nangeshera kwa beste yako migingo, nera semania na javere muere tuera jera anyango, tora menyana tora die korea sapana dina migingo, itora inere migingo, keserio kumo kehumo, de karangero tomongo, dakara karia tomongo, ngeri ganero ne metungo, itora inere migingo, de hiora yorio kidumo, ondongo toria ngumo, dera wadingisa kiuno na juga shemosheti somo, migingo, migingo. wa DJ Mac George Msapiri.
na maisha na adabu, na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti tamu, ramu tamu tamu, nasikia poa tamu, ramu tamu tamu. Leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Nasikia fiti tamu, ramu tamu tamu, nasikia poa tamu, ramu tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. Forever young, I wanna be forever young. Ile maisha ya ujana, bogi yangu tukipatana. Nasikia fiti raha tamu tamu, nasikia poa raha tamu. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Come on. DJ McGeorge Msapiri in the mix. Hello. Hello, karibu sana. Thino wa Feel Good Friday. Thino wa tafarira ya showa. Tariki 3 February. Mwaka wa 2026. How you doing? Kido gigwitwa 2299 Inoro KE. Jugona Irimu Official. And of course, Karwimbo. Arine twakunyita ugeni tucwacwe twi hamwe nginya cihande wega thaa imwe hwaini. Umuthi ni gwa kuigua wega ma. Umuthi ni muthenya wa Feel Good Friday. Ani ndo agitumi kiu aruria wendete muno twandikira ha Juguna Irimu Official. And of course mundu gwitoka Rwimbo. Ani ngihota gukinyira mundu gwitwa DJ MA CJ OJ. Bado tupo. In the meantime, you're welcome. Nije tagwa Juguna Irimu. Jitago Karwimbo mukuri no dwa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira. Hello. How are you? I'm well, thank you. How are you? Welcome back. Thanks, man. Yana ulitoroka bwana. Irari. Na niwele ule. Niwe ule to manene mamenyeka mutugo gaku. Gariku. Uhanete mwalimu ke twathomithia yake weta guthi uri. Mwisho wa mweri no nginyagi atirire thiko ici. Amenya ni jihuritio ithatu icio cia theuri ni ndaihuria. Uranywa ikombe nginya mbia igathira. Riu ugoka gukomba weru. Atiriri muthuri ama ici gukera atia. Utina problem generally. Muthenya wa irari. Naivasha. Girigiri. Naikuru. Handu hegwitwo Ngata. Handu hegwitwo Sobea. Handu hegwitwo Sariga. Tonyera hau. Oka kule gwitoka Ndutura. Nikio gakogo kena rukunguru hana muhu. Mani no na makalio hitagia. Mani no ige ngari yo hau. Mani rone kai odi one out guy. Daviona haja. Kai. Mutiki mithambirie rucini. Atiriri ti hakuya handu hau gakogo no karahararirie na karanyire nginya weiro yakongereire weiro maita meri. Nikaranyo weiro etha mundu nyite uroke yoiro maita maigana waya kabokira agithiete na matatu nwi yoiro wigoro anyua weiro tariu ri karanyire oiro lita cigana
kanyuire lita 3 Lita 3. ongereire lita 2 ndakinya Sobea na nä gå hau hena handå hena kangarana ke hau Sobea na nä gå cenjia å iro ya ngwĩnyua lita 4 å iro lita 1 nä mbia cigana ina kagoro we iro lita 1 rĩ nĩ thiri atä thiri anga 470 kana 5 inä hau å guo å gä tara lita 3 rĩ iria kä rä 5,000 aca nĩ 17 nĩ kĩndũ 17 ngari nyue 17 harä radio iro betũrũ ĩranyuire kä ĩrahararirie ta mĩtĩ 6 nä wä ranyuo ta Mercedes ngari ä yo ogera cio irwe kä nyuä te ta Mercedes mani ngai no nä å ragä thire na karacoka nĩ karathire maä nä gorongereire abana maä gakä rä sawa maĩ gatirĩ ũndũ kambe gå kaneana å iroreke kanyuage å guo kabiro nĩ karanyua rä u kenda rä rä nä getha gatigakå hä ngä ce må no wona rä u å gä kongerera å iro rä å gekä ra rita 1 å gä kä ra rita 1 ya betũrũ rĩ å gekä ra gakuo ta ka ndithũrũ kabiro ka ndithũrũ nä getha ä ritå he nĩ matamate rä u marima macio ranyuä ra nä ngä nyua må no kä rä a gagwä ka rĩ nä gakwaga hinya kä ndogo na gatoge gatogo kanini no ti atä nä å ndå wä å ngä nå ti wä thä iniä må no nä arä a makumä te thutha akorwo nä karangä ire Sobea na karacoka rä nĩ karathire nä wageria nä å rakuä te andå mũrarĩ nao twarĩ niĩ na Omata he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Omata nĩ makanika Omata nĩ makanika we oĩ mũndũ mũgĩ mũno we nĩ ndĩraga atĩrĩrĩ nĩwe ndĩra tarora na hau nĩ atĩa gũthire rĩu yendaga ũguo ngogoyo ndũkanathiĩ wĩ wika acetha makanika ũmwĩre agũtware mathiko na nä getha ndakamenya arathiä tathiä wä ra rä nacio thuba no hoe makanika å ngä haha hendaga 14 ukamwĩra aya na nĩ kau anga nĩko ndĩ nako ngari ndĩ naga 14 okarĩetia aya atĩ star ndiũĩ kana no njaga na nĩ wĩ star ĩno ngai na nĩ ona ndiũĩ ndĩramĩikirie atĩa ngari-inĩ waiguĩtie tũindo ta tũtatũ kamwĩra atĩrĩrĩ aya ona ithandũkũ ndiarutire ũkarugũria ithandũkũ rĩrĩ othe agakĩonania ũrĩa ũhana ngwĩre niĩ nani ndikĩrĩ na ũru onehũ ndĩratindire wahaira tũrarĩ na thank you ũkĩmwethere kĩndũ nĩwe ũrakũnyitĩrĩire ona mũnene ndanamenya ndũrĩ kuo by the way ndanamenya gũciniki tondũ rĩu rĩ mũnene nĩ angĩraritũhirie nĩakũritũhia na nĩ kaũndũ kanini rĩu ndĩrona nĩ egũkanenehia na ndĩraigua na kũu andũ nĩ marerĩtwo atĩa atĩ Njũgũ na Irimũ nĩ aroka kũhumba mathiko riri mathiko marehumagwo riri rĩu ngĩratĩrire mathiko macio no mage riri ndĩragũkabire we covered you with Mũgĩkũnjũ na ndagĩtarĩ you are my brother yes that is what brothers are for ndĩragũkabire na mũnene ona ngiuma harĩra ndĩronire ndananjũria ũndũ ĩtwo Mũgĩkũnjũ nĩ kũmũguthũkĩra ya ndĩronire mũnene ndanatũria ũndũ harĩ ndĩrakwĩtithia Njũgũna rũgama kidogo Njũgũna nake arahĩtũka atĩ atangeithĩtie ndamenya mũthee ndanamenya athirĩrĩ reke ngwĩre akĩndehera nĩ ndoka na wa mbere rĩ ndakũrehera ngeithi theri he kanyamũ kangĩ ngwĩra na onda ya ũrĩa indo icio cikĩhana ngeithi nĩ ndaciamũkĩra njũria ciaũ he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Njoki na nĩ cũcũ mũkũrũ ndaranjĩra rĩtwa rĩake rĩa nyinawa anjĩrire etagwo Njoki wa Mbũgua he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rebeka Ng'ang'a na nĩ mũini ngũkuonia rwĩmbo rwake rwega taki nĩ wa kũu hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo nyina wa Kũng'ũ wana hau hakuhĩ center atumia arĩa marandũmire na ngeithi kuma kũndũ kũmwe mũikaikanio wa atumia maranjĩraga Mũkũrinũ
Ageithio. Amwe makanjia ati ngugeithia na cia kuhimberia. Makuhimberia. Kuhimberia. Kamera ii. Acio marakindu manangeithi nyingi taki. Agi. Akuma riri. Kuria gwitagwo Makuyu. Makuyu ma Murang'a. Ino ya Murang'a. Ni marathiete na kuu. Okay. Andu akuma Makuyu ri ni marathiete kuu. Tuhe mundu mwe wa Waweru witagwo Beni. Mahanaine. Beni ri ni wa Makuyu. Okay. Metagwo Solidarity. Ndio yao ni Solidarity ki. Forever. It should be forever. Ndio ne biashara iliku mahuraga kuu Makuyu witagwo Solidarity. Kane ya kugomithia rimu. Solidarity forever. Solidarity. Ndio rimu ndio ende rwimbo ruu. Mateithagĩrĩria. Riu Beni ajirie ngugeithie muno. Beni ni ndageithia. Twaina kaitu tukageta Jackie Muhambo. Agirite kinake kwene. Ni wa Makuyu. Alite na delegation ya kuma Makuyu. Aiya, ni aramenyaga hi ni muwaine. Kuria rugongo. Gatauga wega. Ni aramenyaga we ni uguthi mathiko macio. Ndaroika ni nguthia. Ndaragi gukenereire muno. Eni. Na muiritu kurungara. Muiritu murungara wa Karigithia. Muhambo ni akwa ari muthaka. Ni akwa muthaka. Ni arangegirio na undu ngimuhanania na Recho. Recho riku. Ni arekirite gakubia. Muhambo ni arekirite aya. Ndarutaga. Gakinyeti. Ngimu ya gitulagana. Kavero veti uguo. Kauga kuvia akagurire 2018 nikakuvia njui. Tuona ni nake kuno kuriku. Hai arare. Macokire mainuka tene. Wicia maraumire around thaa 10. Ya hwaine kuma itura riu riri ari ya kundu gugwitwo Kandutura o maraumire ta thaa 10 andu kuingaingira hanini kuma main road yothi uguo na corrugation ucia ta kilomita ta kindu 10 uguo kana 10 na itaigiri uguo uguo na handu hanene nene kuma main road ni hanene nene nona ningiri turagithie mathiko marakiriko wega andu marakiiguo wega itoro ni wira gugicoka na thutha ucio ni uguthira turagicoka tureka atia muroka naguo twina mutumia ungita Galileo Galileo ni wari Muru okay Galileo ni wari Muru twai nake na muthuri ungi witagwo Kiai ni wa riri ni wa kindu gitagwo Super Soko Kiai na ni twai na mdengi ungi witagwo riri witagwo yaretagwo Ucatha Gaceri ni ngumumenya Gaceri ni mundu kumenya ni tiyo wa guku Kirinyaga acati ucio tiyo okay na madamu ungi raugaga atiriri Lembesa Makuyu the incoming MCA Makuyu auga Lembeka na andu Makuyu makauga atiriri kwarakorwo hagu kugaga siasa keho auga Lembeka no Lembesa Makuyu but generally speaking na ni agutuo ritwa na agutuo ritwa andu mariciragia ni riake agwitwo Rebeka Takina ke kundu kuriku kugu generally twaina andu aingi muno ni guthi ngikuna ya ngiri ciao ni nani marakire aingi aria twaina uku ni riu athie ri Kandutura ni tukuigua wega ni Kandutura muno ni magiikarage wana nawe tukimageithagie muno tukigeithagia makiigue turi aona yao ni aitu oneho riu ri ngucokie kia matawa ukana mugikunjo ri umwethere kindu umunengere to niwe uragukabire ira yamwirire to ndeugite cio ngumitindika nyiki ndio ndiona mugikunjo alafu ndagitari ni arokaga turaririe muno uhoro wa mirimu muragia ndeto cia murimu uri kuira mirimu miingi ta mirimu ya aganu alia umuthi tukaria ndeto cia mikonyo aragitiro ria mirimu iwe kigwatanagi uria yukaga uria yonekaga aratwiro na ithu tukamwira ki uhoro wa mirimu ihana itarie turaguoyo ha turamuria riu mirimu ino ringi nino niki ucio ndagitari arambia kuhana riu mututari atuika ruta wa muratha tutara
aratwira mĩrimũ ĩno ũrĩa gũtũnina no ũrĩa tagũkorwo na ndawa hau nĩ ndaiguire mũgĩkũnjũ augira ndigũcoka kuonana kĩmwĩrĩ aratiga mũgĩkũnjũ akĩrĩ hau araguoyohire ndamwĩra haha ona niĩ mũgĩkũnjũ ndikũragwo nĩ kĩndũ hatarĩ kĩragĩtĩkĩra twĩna ũmatari tũgĩũka ũrĩithĩria kwĩa twaĩ nake na rĩu thaa icio rĩ nĩwe aĩ na gakogoyo niĩ na niĩ rĩu hau ndĩgũgĩtua rĩu kamũndũ atĩ rĩu gakĩrĩ sawa ndeuga atĩrĩrĩ ndĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ nake mwĩnake nĩ ũrĩkũ ndĩamera ũyũ etagwo Mũgĩkũnjũ nĩwe tũtũmirwo nake kuma ceceni othe maretĩkĩra na maramũgeithia wa mũico athi gũtambũrũkia guoko aroiga atĩrĩrĩ ĩta tiga ũyũ atakĩrĩ na nda koguo Mũgĩkũnjũ nĩo ĩyo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo weight ũkĩmwethe one ũkĩmũgũrĩre gakombe one ndio getha ũhoro ũcio ũkĩagĩre niĩ naniĩ wathi gwakwa no irathimo ndĩronire irathimo nĩ atĩa gũthiĩte Wambũi nĩ aradimitirwo arĩ thibitarĩ na aradimitwo nĩguo hoke nĩgetha ũhoke nĩ aradimitirwo rĩu akĩrĩ thibitarĩ na nĩ arahĩka ruo rita rĩrĩ ndĩronire tarĩ serious ti ruo rwa kũhĩka rita rĩrĩ ndĩronire tarĩ serious tondũ araumĩrire thoko aroka rĩu anyitĩtwo nĩ ruo agĩka rũraco angarũkaga na matĩna na matiribũ semester ya mbere ĩrathira areharĩria rũtiũkaga na matĩna gĩthemba kĩu ti ũguo rwĩkaga ruo rwa rĩrĩ ruo rwa kũrũmwo rĩ kĩrĩa rwĩkaga rĩ nĩ ũrĩ point cia extensive then ũkahwererekera rwana ta ũrĩa ngoro ĩhũraga rĩu ningĩ ti na rĩti taruta ũrĩa ngoro rĩu nĩ ũkahwererekera rĩu haha rũrahwererekeire rĩ nĩho arokire aroya kabagi gake aroya karai anjia rĩu nĩwe wĩna ciana kũu niĩ ndathiĩ athire na karai gake arathire araherwo kana dispensary hau hakuhĩ rĩu ndanaheo kana arĩ o kuo rĩu njetereire maumĩrĩra ekũherwo dispensary hau hakuhĩ aca arathire kĩrĩa arathire general general arĩ general mũndũ nĩ ekũrekwo ithiĩra kĩrai gĩake rĩu nĩ makuaga tondũ gwĩ thibitarĩ itendaga tũraĩ rĩu ũcio nĩ aretĩkĩririo karaĩ aragĩkua karaĩ arathiĩ na tũndaipa tũiganona rĩu akĩrĩ na kũu rĩu ngĩetereire maumĩrĩra tondũ nĩ ngũgambĩtie gathimũ gake rũcinĩ na ndĩna kĩingĩra ndirona bata wa gũkĩmuma thutha na ti mũrimũ niĩ ngĩrĩ na ciana ndũĩ na namba ĩngĩ ũngĩhũra kũu thibitarĩ ya ndagĩtarĩ okĩrire ndagĩtarĩ njũĩ no tondũ ndũĩ ti mũrwaru tondũ akĩrĩ handũ no nyonire ta aratigire charger rĩu ndĩciaga thimũ nĩ karagĩthirire mwaki no hau hakĩrĩ is there need for alarm there is no need for alarm nĩ agũka ningĩ ũkĩmũgambĩrie nĩ nguona tondũ nĩ kũnjĩra try ndirĩ nĩ ngũmĩrora ũrĩo ona kanamba kageni rĩ ona ngona gũ flash ũkahũra ndagakorwo nĩwe ũra flash na kanamba karĩkũ na ndĩ mũflash nĩ ithatũ ngai no korwo arĩ we mũflash na ici aithĩri no akorwo arĩ we nĩwe nĩ ũhũthũ mũno nĩwe nĩ ahũthĩire mũno akorwo arĩ we koguo rĩ nĩ wega ũmũhũrĩre namba icio cihũre ndagakorwo nĩwe ũrakũhũrĩra na namba irĩkũ namba icio mũndũ atarĩ hakuhĩ namba yake ĩhoru rĩ namba ngeni ndĩhũraga na ndũhũre mũndũ nĩ acokagia ndũgakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũbataire ngũmĩhũra twarĩkia nĩgetha ngĩigue kana nĩwe na ĩkorwo nĩwe ngĩkorwo ngĩetereire good news nĩ ndĩreciria hihi ta rĩu no tũngĩtanahĩrwo na kairĩtu rĩ aca na kahĩĩ o kĩrĩa kĩrĩũka nĩ no Ngai gũcokeria ngũtanyĩte gatũĩ ngoro-inĩ yakwa ĩratanya kana ndĩna gender kũringana na mwĩkĩre wake wa maũndũ bunjo irie nacio rĩ kau nĩ kairĩtu kairĩtu ndwĩge bunjo nginya kenda kairĩtu ũngĩenda kũmenya mũndũ ena kairĩtu nĩ bunjo ũrore tũbunjo tũrĩ natuo ũngĩona aruta tũbunjo tũingĩ maranga nĩ agĩire na bĩkire ba nĩ athire nĩ acokire anga nĩ aumĩrire mũgũnda na kũu kĩanda hoka anga nĩ aũthi thibitarĩ anga ndarenda ũguo na gũcagũra irio mũno
taru Wambui na acagũrĩte irio agacagũra atigĩtio ngima ya gĩthĩi na matharũ ndangĩrĩa kĩndũ kĩngĩ tu no tuararia icio nĩ bunjo cia kumana na icio nĩ bunjo cia kumana na akorwo nĩ arenda kĩndũ rĩu akarĩa kĩgwa nja wa kĩrĩa nja wa gakima na nĩ ũrakora thundĩte ngima ya kinya nuthu ũkorwo ya kagwa rĩu kau nĩ kairĩtu no ndĩrakĩhũngwo ngũgeta atĩa kairĩtu na ũhe rĩtwa rĩa kĩbibilia ndũgete Cecilia rĩ Bibilia ndarĩ Bibilia tarĩ ho ndũgete rĩrĩ gakugetagwo atĩa kanini ka kanene kara kanene Salome ndĩrageta Salome kaitĩngũgeta Salome wa Njogu aya watua wa Njogu ndĩratua wa Njogu rĩu ngĩtuĩte gwitũ rĩu ndĩratua kwao sister ya gatatũ arumire watho wa kũihũria thĩ nyiki kaciara ciũke tuigue matemo mathaa 11 twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa ũũ nĩ Njũgũ na Irimũ ũũ nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Onoro nĩ inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. President William Ruto nĩ amenereirie atongoria mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ akiuga matirĩ na mũbango oro wothe menaguo wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ. Akĩaria mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa Nyota, Ruto nĩ ũrĩtie mũng'ethanĩro wanĩrĩre mũbango ũrĩa wĩnaguo wa kũgacĩrithia bũrũri ithenya-inĩ rĩa kũhũraga tabarĩra cia thirikari. Na mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ugĩte mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru gũkũ bũrũri-inĩ. Hawana ajenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia musitupepe ufala bwana. Hamuwezi kukwepa kutuambia ajenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them, expanding their opportunities so that they can build their country. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ maiguanĩire kũrutithania wĩra na atwarithia boda boda nĩguo gwĩthema gwĩcokera gwa ciĩko iria irarĩ kuo cia gũcinwo kwa ngari cia ũkui wa mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Cushion Mũciri augĩte kuona nĩ mararũgamirie mũgomo ũrĩa mabangĩte gwĩtia Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ rĩu makoretwo magĩthomithia mĩena yerĩ njĩra cia gũtuithania ngucanio ĩyo. Ekwaragia mwena wa Naroko marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atwarithia boda boda Kevin Mubadi hĩndĩ ya gũthomithia atwarithia boda boda twarĩa mwandĩki wa Nyũike wa Mbũgua aratarĩria. Kũringana na Mũciri augĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo kiumia gĩũkĩte nĩ ĩrũgamĩtio kuona marenda kũhe kamweke ga kwaranĩria na andũ a nduthi nĩ mahiũkĩtie ũndũ ũyũ na njĩra nene na nĩ wega maranĩrie. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ Narok nĩ ũndũ wa gũcemania na andũ a boda boda ta andũ a matatũ na tuma na president wa Boda Boda Safety Association of Kenya na twacemania na atwarithia a boda boda makĩria ma 1,000 na twanyitanĩra atĩ nĩ tũkũruta wĩra hamwe tondũ ithuothe tũrutaga wĩra ũmwe wa ũkui. Mũciri akiuga kuma rĩu megũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere kũrutithania wĩra na atwarithia a boda boda na hatirĩ bata wao gũkanĩrĩra. Na twauga atĩ kuma ndagĩka ĩno mũtino wa barabara ũngĩoneka tondũ gũtirĩ mũndũ umaga gwake abangĩte egũthiĩ gũkorwo na accident, nĩ tũkanyitanagĩra kũgirĩrĩria mĩkora kũingĩrĩra gatagatĩ na ĩgacina ngari ciene. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ũtongoria wa boda boda wa Narok County na atwarithia a boda boda othe nĩ metĩkanĩria na ithuĩ na itemi rĩmwe
ati gutire boda boda igacinwo gicigo giki na tuguthie na mbere na ndereti iyo kundu na kundu Kenya ng'ima nginya mitugo yo miuru ya gucina ngari ciene ikinye mwico. Munene wa atwarithia bodaboda bũrũri-inĩ Kevin Mubadi akĩamũka na andũ anduthi arĩa meingĩranagia na maũndũ maya, akiuga na kũrĩ na andũ angĩ mehithanagia na atwarithia a bodaboda na nimekũmoera makinya maritũ. Tunajaribu kusisitiza bodaboda wetu kwamba tafadhali, ajali ikitendeka barabarani hakuna mtu huwa anaamuka kwenda kugonga mtu. Hiyo ni kitu ambayo imetokelezea. Usichome gari ya mtu ya zaidi ya milioni 5 kwa sababu ati amegonga mtu. Hata ukichoma lile gari, huyo mtu hawezi fufuka. Ndio maana tunasema kwamba wacha sheria ifuate mkondo wake. Kwa maana ukichoma gari inatoka kwa accident case inakuwa arson, na ukipatikana utafungwa. So tunaomba vijana na wale maidolas ambao wanasimama kwa barabara na wanachoma magari za watu wakisema ni watu wa bodaboda, tunawapatia onyo. Tafadhali wacheni hiyo tabia, kwa maana pia si kama bodaboda, kwa sababu tumechoka kuharibiwa jina. Tukiwapata tutadili na nyinyi head on. So tafadhali, kama ajali imetendeka, toka hapo, wacha polisi wafanye kazi yao. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Round 2. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Shua Shua. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Shua Shua mũgwĩ wa ikio ndũhĩtĩkaga nĩ gũthiĩ rĩu. Shua Shua Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Njoki Arie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Yumagarĩte njũgũ na karĩbo maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo Oka eni oyo wathiomo ikarĩra ihiga rĩrĩ. Eni rĩrĩa gĩtũmenyerire. Ndenda gũkũra atĩrĩrĩ, nĩwe mũndũ ũgũthũire rĩ, ona ũgĩtubĩra no uge nĩ ũramũhũrĩria rũkũngũ hĩndĩ ĩyo maĩ-inĩ maĩ makauma rũkũngũ tondũ nĩ gũgũcaria ragũcaria
ona mugikuyu gite atiri mucari ongiri amurutagia baki ya iniuru ne baki ya iniuru ndiri mundu engiguna akenjire andu acio mahana uguo atiriri ngenda thiri ndiagaga mutegi niguo ni horo wa yoro wa mandakwira tondu ni tucaranirie muno family ni twacarania kanitha-inĩ twacarania ona mutumia agikuigagira mutingoe bururi-inĩ twacarania aracaria hari ungihutia kihiko-inĩ twacarania ona wathie kanitha-ri manakienda uhunjie ugwete tung'ania ona mawĩra-inĩ tũcaranirie moige ugwetagwo mikora iria yu kanitha riu ri Mandaro ndiramenya tugwika atia no gucaria thayo na kuthingata tondu wi muthuri na ni undaraga ri ta njira muthuri arukungu ngitubira ri ndaumira mai-inĩ ri ni njagirwo ni kumwariria ni wagirwo ni kumwariria itho yaku ri mekage maundu mega tondu weka uguo ri ni kumigirira makara mahiu mutwe tondu ni ukomishonora ndakwirira atiri hindi iyo engi ungigwa mundu agwita ngui ri akuhekirie nakio thini wake ni atiga ingi nyingi tondu nikio ni kindu kiria nakio nicio agayaga ungigwa mundu akurathimira thayo ri niguo muingie naguo na ndungiheana kirio tari inayo ajoka na caragia thayo na kuthingata niguo na kuavoidia andu acio riri andu acio maguthuire ri tondu mari kwirwo maundu moru ri moragire uria wahota uragira shaitani nake ni agukurira ukuhiririe Ngai nake agukuhiririe agakiu nikio kia njaka hallelujah ndimavoidi na ndimaigino yes ndakwirira atiriri nona ndurametagwo backbiting andu aria magucukaga githungu itagwo backbiting tondu matinge gucuka na guku mbere maragia mana kuu thutha maria mahituku mena kuu thutha waku gutire mundu gagucambia na guku Ngai atuheire backing yes to matinge menina na biting no tondu ti eating ni ti tabu Wale ndaino kaka. Wewe caragia thayo na gikeno. Tondu kwanza ndakuria gikeno giaku ri ni giaku iki. Thank you Andaro. Thank you Adio. Adimone Ngai. Ida na thayo. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. M-Pesa Foundation onyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Kirinyaga, thibitarĩ wa Lion Site First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwetera ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa mũthingi wa Mũtithi Mwea West Sub County kaunti-inĩ ya Kirinyaga tarĩki 7 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ kũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana o ũndũ ũmwe na mataro megiĩ mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũthũrimi na ũtungata kũrera mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinya ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say Showa ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Showa on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Showa. Love you. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na idue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say Showa ni mũciĩ wa jorwa citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Showa on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Showa. Love you. Mũgambo wa mũrĩmi. Maatho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri.
Hindi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩ iti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Endelea kunywa muchuba mugithekaga na rome nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri mathiũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Hey! Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ ilaga ndũkeambe aũnie gatiũĩ mweri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga obyo ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe Marũa maya ndari nĩ makuti ma mũndũ ũngĩ tumũro thome wĩonere nyũmba no munderirwo yendaga mũthingi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe DJ McGeorge in the mix ndũkũige nĩngĩnĩya kana nĩ gũkũenjoy nĩkũhutio hutĩtio harĩa hutagio gĩtũmi wĩ mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ninawa ya ngoro ĩno yakwa ninayo cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ninayo cia ngoro ĩno nĩwe mwendo Mama, Noe, Noni edoe, ma. Nenda leta matuko, ngagara sunya na mieri, ngegaria gweka ithabu, regotara. Anja ya ithabu riakwa, mbere na thutha nowe, ndawa ya wendo, paria na mane wendo. Reke ngũinĩra ndari iho harĩa kũrĩa ngoro mũgambo ndũiragwo reke ngwĩre harĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni nayo cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni nayo cia ngoro ĩno nĩwe nyuguto witũ mwĩrage ũguo ma mwendo hingũre ngoro nyone merirĩria maku mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo wendo wĩmenyerere ndũkanarerwo
nduko aya morona kekanitha maitheragia ciene ciakwa imaremete wathaka nange nĩ ũrĩ kuithio bunda ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Gathoni tirita rimwe ndanaheo andivaisi werere na thibiũ ndigane na wendiangi no ndona gatari wĩiru kana kũnyendera ũru nĩ magũtirĩ wĩriaga agĩthita gĩcoka nĩ wakĩndigirio gĩthiĩ kwendana na mũndũ ũngĩ mwendo wa wendo nĩ rĩathani ariumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthura kwendana ndakwĩraga nĩngondete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya maheni Niko Araf Media Geithĩria Liz wa Pivot Hardware mũno nĩndatwĩririe kĩmenya kĩrĩ ike wendo witũ maheni nĩ ũmendete na mbeca nĩ favorite witũ warĩ wa maheni na niĩ ndoigaga na wendo bahati ya mwanzi usi nalie mlango wazi wakwa nĩ ndagĩkomeire nawe ũgĩthiĩ ũkĩnyuma mwendo wa wendo nĩ rĩathani noriumĩte kũrĩ Ngai waturirie ngoro yakwa kinye gĩthũra kwendana ndakwĩraga nĩngondete emoka njĩra the same ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya maheni ithe the same mwendo yaku gathoni harĩ ya maheni Makanyango Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza kama nitanga niliapa nioe muweza na kama bahati wenzenu nilishapoteza squeezy ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza aya maneno alinenda wazee wa zamani ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani aya maneno alinenda wazee wa zamani ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani masikini roho yangu roho yangu roho yangu mimi achie wewe na zako masikini roho yangu mimi roho yangu mimi achie wewe na zako masikini roho yangu mimi roho yangu mimi achie wewe na zako masikini roho yangu mimi roho yangu mimi achie wewe na zako mujini musingi kiuno kisha tendwa ndo bye bye ya msondo mumpe ngurumo hayo mengine hayamfai mbona penzi limechacha naye wacha niguse niachane naye asinigande nigombane naye hakuna mapenzi usibishane naye aya maneno alinena wazee wa zamani ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani aya maneno alinena wazee wa zamani ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani Show me the way, show me every possibility. Others got plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Sawa, ipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa, sawa, ipate maisha mazuri. Sawa, watoto wasome vizuri. Sawa, wapate chakula nzuri. Sawa. Kipete Kenyatta Kabila Kagame wale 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 wale
unajifanya bingwa wa kupenda dada, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda dada, tena una sifa ya kuogopwa kama defender dada, umeua wengi ila kwangu umedunda. Akomae, sitake nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mamae, sitake familia ilie kwa sababu yako. Dadae, ananitegemea mama, nikifa atalia sana, katika familia na mimi ni baba yako, baba yuko. Nikija kufa ufa nani ataziba? Hebu kwenda zako. Ananitegemea mama, nikifa atalia sana, Kuku wa kizungu chinja jana tabu, kuku wa kizungu chinja jana tabu. Hebu niache, hebu niache, unapita na dumu la petroli. Hebu niache, hebu niache, hebu niache, unapita na dumu la petroli. Hebu niache. Nikwivyuria kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Fatso. Bwana, omo tumia. Etanomita, etanomita. Mae etanomita, etanomita. Mae etanomita. Ya kweruta gawera. 24/7 etikataga hekasia kwa social media. Etanomita, etanomita. Etanomita, etanomita. Mae etanomita. Ya kweruta gawera. 24/7 etikataga hekasia kwa social media. Etanomita. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Atini wengi watasema ati nina maringo, tangu niwe selebu najisikia sana. Akitua wajuya nimetoka mbali, kabla nifike hapa nimeringiwa sana. Wacha pia niringe kidogo, sio sana. Wacha pia niringe kidogo na sio sana. Naregeo etanomita, etanomita. Etanomita, etanomita. Etanomita, ya kweruta gawera. 24/7 etiketaga hekasia kwa social media. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. It's getting cold inside. Goggles to weather. I am young, ordinary, paranoid. I can picture this life without you, my life. Oh, baby. Sweet Fanta Diallo, I know fit forget you. Hey Bezina, who's If I speak English, you oh. Cho, no walking. I know I punish you, oh. I want to punish you. If you see my baby, you go shut up, oh. I'ma get too fine, I'll be make up, oh. Yeah, baby, lie now, no. Finish work for me, oh. Oh, tomato, put that thing back, oh. Amen.
mũthekania mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Karimu, kaimenyerera ngoro yakwa.
DJ Mark George in the mix. Yo beba pesa ya Cleopatra Mukula. Ase otele minona kwe Osali no lokote Na motokia chibude Wataka ule wewe Yo beba pesa yo Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. DJ Mark George in the mix. Arakinya deka mirongo ena ihetukite thutha thaa 11 cia hwaini. Feel good Friday. Tugikunengereria iria ciratigia gukuhe na kuraya. Tugitigirira ati nwaigua wega muno. Ugithi uguo gutiri ha kindu gigwitwo wiki hii. Kene githange keri gia tabarira ya shwa atiriri ndiukane uthomire ndumiriri ya riri ya president wetagwo riri Volodymyr Zelensky yo dimionete ni umuwe ucio president Zelensky ni wa bururi uriku wa Ukraine exactly manoiga atiriri gukinyiria riu ri at least 55,000 soldiers have been killed. Ukrainian soldiers 55,000 that's a lot. 55,000 Ukrainian soldiers have been killed bara-ini iria koretwo githina mbere for the past 4 years. It should be 4 about 4 years gatagate ka Russia na Ukraine and you see Russia ne claimaga ati Ukraine ne party yayo ni tondu Ukrainians one culture ciao ni cia Russians ruthiomi rwao ni rwa Russians mituo yao ni ya Russia the only difference ni ati the only thing ni ati ni mari muhaka ni mari border koguo Russia iri ta ndumiriri ati ni super power ni geragia guthinekania Ukraine na tikumithikania in the sense that yurage andu akuo nigetha occupy kuo acha yendaga gutiga kona thirikari yake Ukraine tuike province gatagate kainge nyingi cia Russia irendu tuike tanyiri yako exactly kana ona ugariri county iria ci mithia-ini tuike Busia yako ona riu ri uhoro ndukiri hau hena report ira riku ya it should be CNN CNN makiuga atiriri raia kihiri akuma gitaru kia Africa ni mari kurutetwo thiini wa bara irathie na mbere. Kenya rimwe yao ari umwe Uganda uri ungi Malawi Ghana gatagati ka mabururi maingi ma gitaru kia Africa raia akuo makiuma guku makerwa atiriri thutha wa bara thutha wa guthie bara muguthie mwike training ya ta miaka iri nigetha mucoke murike bara-ini mwarika bara-ini ri yathirari mugacoka mwiraia a Russia 1 na 2 mugacoka muthie mukaruta mawira taraia aria angi a Russia ta mawira ma tereva ta mawira ma uborithi ta mawira ma ugaceru gatagati ka mawira ma muhirigo uriku ucio. However upon arrival thiini wa bururi wa Russia maraheo basic training ya combat actually tia combat ni ya kumenya matharaita nigetha mundu ndakerorerie ati no itagwo M16 wekira haha ri microbuster wahinya haha ri ino wekira bust ino wekira mwena uyu ngiri irarathukio kamwe ni thibidi yaku ya kara ni thibidi yaku ya kara tua urira gucio ikaratha kamwe ino nayo ri itagwo gotora ino nayo itagwo gotora wahinya ri kana njithiri no nginya ugucie konjika
ino nayo ri egucagia rithathi igacikomeria reri-inĩ igakomeria reri-inĩ na guoko warekia igatindĩka na reri wahũra ĩgacomoka ũgacoka ũkerwo ĩno nĩ ngĩ ĩno ĩtagwo gotora. Gotora ũhingũraga haha ĩrĩa ĩkomagio na wĩkĩragwo rithathi igĩrĩ nguthi. Rithathi igĩrĩ cigana mahiga ma toci mũthuri. Rithathi ũnginya ũkĩmĩona gĩgĩũka ona nĩ ndune andũ a gũkũraga rithathi nĩ gũkuna ĩrakuna. Macoka oho ĩno nayo ĩtagwo GPMG with a Shemi Kolobosta. na weno ri ĩtagwo landmine anyita na nĩ humbĩragwo na tũmahuti nĩgetha mũndũ akinye na mũngĩhumbĩrĩrwo nĩ arĩa rĩ o ũrĩa ũkwendaga gwĩka rĩ nĩguo gwĩkwo. Gĩkĩ nakĩo gĩtagwo kĩbindo nĩ kĩrĩ magego na mũkonio no mwe wanyue mũhiano na weno rithathi ndĩkĩragwo chĩmba-inĩ na ndĩkĩragwo harĩa kĩano-inĩ, ĩno ĩigagwo mũhuko. Wona wanina ici rĩ na arĩa no maroka rĩ ũkeratha ũgathiĩ kumia thiri cia racia nja. Ĩno nayo rĩ ĩno rĩ mbũrũgũtũ rĩ nĩ ndawa wanyita mbũrũgũtũ ĩno ũngĩona wĩ mũrathe magũrũ merĩ rĩ handũ hothe ũkarengangwo tũcunjĩ rĩ na ũigue ruo rũingĩ rĩ mbũrũgũtũ ĩno ũkameria rĩu mbara nĩ war front rĩu nĩ mbara ĩcacĩte ũkameria ndawa ĩrĩkũ wameria ĩgakũragwo mĩtũkĩ ona ningĩ arĩa makũnyita rĩ no ũmarume tondũ nĩwe matie gũkinyia kũrĩa marathiĩ na nĩ harĩ ũndũ ũngĩũka niĩ ndĩ captain ũrĩa ndongoretie mbara ĩno rĩ njuga meriai no retreat no surrender mer it's time to mer ndũyararia kĩracia mer now it's time to mer mumerie inyuothe. Ĩno nayo rĩ ĩtagwo self destruction jacket. Ũngĩona captain thutha waku wa thũ captain we nĩwe wĩ mbere ũroranĩte na thũ na thũ nĩ ciatiga kũratha tondũ nĩ mwanina mĩcinga na mokĩte kũnyita captain ũkamatũnga mahĩmbĩrie mũcia karigi gaka. Ĩtagwo suicide bomb jacket. Mũgatuthũka rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Zelensky aroiga gũkinyĩria rĩu 55,000 soldiers Ukrainian soldiers both local na cia allies ito no kũrĩ na tũbũrũri tũnini tũheanĩte arũi othe rĩ 55 nĩ marĩkĩtie kũragwo thĩinĩ wa mbara ĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa mbara gatagatĩ wao na bũrũri wa Urusi nĩ Russia rĩu rĩ ũhoro ndũkĩrĩ hau ũhoro wĩ atĩrĩrĩ alia today rĩ rũhonge rwao rwa ũgacerũ rĩ rwa kũu kũndũ gũgwĩtwo Ukraine rĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ Defense Intelligence of Ukraine DIU Defense Intelligence of Ukraine DIU rugire atiriri nĩ rũrĩkĩtie kũraga raia matarĩ arũi matarĩ a bũrũri wa Russia no ĩndĩ mena asili ya gĩtarũ kĩa Africa na moiga area yao nĩ ya Kenya anyita nĩ atiriri this can only show ati twita raia bũrũri ũyũ rĩ nĩ kaba tũngĩkua mbara-inĩ hena promise gũkĩra gũtũra hatarĩ. It shows that people don't andũ nĩ matete hope nĩ gũtirĩ na hope na njĩra nene. We are very hopeless. It can only show ati nĩ ũrauga atĩ nĩ ũrerwo atĩ na menya nĩ kũhenio ũrahenio atĩ nĩ ũgũtrainwo mĩaka ĩrĩ in any case maratuĩka marabundithio ciumia igĩrĩ mathomithio basic weapon handling tactics ucoke ugacemania na andũ nyitagwo
andå matirä-inätwo mä aka 20 na andå wä ra wao nä å cio kuma rå cinä mokä nginya gwatukarä atä marerwo atä rä rä bunduki-rä ndäreka gwekire haha itiragwo na haha kanyama gaka ga kiande kanjegeke no kihura bunduki-rä nä ndå agä ire kå ratha å nyitithanitie magego nä å å nyitithanitie magego no kuma njika matå maheni true serious ukihura rithathi-rĩ nĩ wagĩrĩire gwathamia kanua kidogo nĩgetha kĩrĩa arĩ na gũkũ matũ thĩinĩ-rĩ matigakorwo megathĩte matikegathe mũno ũngĩratha ũnyitithanĩtie magego mũno mũndũ manjika matũ na kanua gaikoro rĩu-rĩ marathomithio tũmaũndũ ta tũrĩkũ the basic ones no ningĩ marathi kũingĩra thĩinĩ wa combat na arũi mena real soldiers na oru tondu andu acio matirĩ itherũ na arakaru because you see the maratirite rĩu raia acio a Kenya na gĩtarũ kĩa Africa rĩ they are being treated as invaders thĩinĩ wa bũrũri wa Ukraine. That can be the only reasonable name mangĩheo o ne raia a Kenya a Malawi a Tanganyika a mabũrũri marĩa mangĩ marĩ gĩtarũ kĩa Africa matukanĩte na mbirarũ cia Russia rĩ maitho-inĩ ma mũmbirarũ wa Ukraine they are invaders na nĩwe Kenyans harĩa tũkinyĩtie ũrũrũ witũ-rĩ mana tũtingĩhota kũ-evacuate andũ tiga marĩ war front nginya magĩkorwo kũu Ukraine o ũguo meraia ũrĩa wonaga atĩ ta rĩu gũkũ gũkĩgĩa kaũndũ kanini mani wonaga gĩtege gĩũka gĩkaumagario nĩ mathigari ma UN ũkaigua all Americans are being evacuated from Kenya mani ũkona from Nairobi Kenya ũkamona mani na mabagi na bendera ciao mani igĩpepea inyuĩ-rĩ tondũ kuma na post election violence-rĩ mani mũraikĩria tũmahiga harĩa ona tũtingĩkinya haha hakuhĩ na ndege ĩno mani rĩu harĩ me mwena ũyũ wana gũkũ thutha witũ na harĩ me mwena ũrĩa wana kũrĩa mbere mani ndege ĩgoka ĩkomba haha na gũtirĩ ũndũ mũngĩmĩka mani cikarũgama hau iturĩtie maruo mani rĩu wonaga Americans-rĩ mani ũkona kũrĩ chari yokire gũkũ kuma America ĩna girlfriend mũndũ mũirũ mani ũkona yamũnyite kamũhĩmbĩria kamwĩra atĩrĩrĩ God bless America akamuhiki ũyũ wandikwo muhiki ũyũ ũmbĩtwo nĩ mũ America ũmbĩtwo nĩ Johnny kaĩ wandika ũmbĩtwo nĩ Johnny kaĩ wandika agatigwo mũritũ mani na mwana wa Johnny mwana mani kana gathuri kangĩ nĩko gakorwo karĩ Spencer wa secretary wa wabici ĩyo nĩ kombĩte ũkona nĩ kombĩte nĩwona movie ĩtagwo Tears of the Sun nĩ situation ĩteyo ũkona nake mũthũngũ kana ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya Wolf Warrior ĩtuĩrire andũ aingĩ makĩenda kũgarũkanio ũkona harĩ kahũni kanini I'm going to America kahũni kanini na gwako kaigĩtwo rĩu nĩ mama ĩrĩa nyene kambuni ĩno marutagĩra wĩra ũkona mwana nako kakahĩmbĩria wameo mani gakamĩmumunya ona kamĩũrĩra tharuti ũkaigua atĩrĩ this is only for Americans atĩ mũromo ũyũ ndũrakĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ raia wa America mani ũgacoka kona ndege mani harĩ ũndũ gĩtege kĩgambaga gĩkorwo kĩambĩrĩirie rĩu gũka kĩnyihĩtie kĩrĩa momentum rĩu mani ũkaigua kĩambĩrĩria momentum mani ũkona jeci cihang'ĩte haha mũrango-inĩ mani ciĩkĩte o ũkĩenda gũkuhĩria ndege ũkaigua mĩcinga igũrũ tatatata haya tatatata ũkaigua kĩambĩrĩria ukona mani mwambia kuhurutwo riu aya mari haha ukona airitu aria mauma acariria ri ukona manyita tukuo nayo mithe ukona yanyita tukuvio ani ukona ndege yombuka ukona yombuka uguo ukona kandairie juma mwena uria ri ciambia gukururia thimbo ukamenya ha ndege yombukira iyo niwe gutuika wa front mani
aya maumahana matiuma na ũru mauma kabira igĩrĩ ũkona amwe mathira gũkũ magathi arĩa angĩ na gũkũ rĩu mbara ĩkambĩkanwo rĩu Kenya rĩ we cannot be able to evacuate our citizens. We can't. We are always left on our own. Bũrũri ona Uganda tũtangĩkĩigĩrĩra andũ haha Uganda ndatire ũrĩa ũranyitĩirwo kuo nĩ Mwangi Kanu ana Mwangi anyitĩirwo Tanganyika no menye Tanganyika marabatara gũtũmĩrwo moya base marĩa iki Tanganyika na tijeci kũrĩa mathurwo maigano na arĩa akũrũ arĩa niaru ta mũgwanja ũguo merwo mathiĩ wambe ũigue mama hatutaki vita, wapeaneni wakwende zao. Si hata amekuwa wakilamuro wetu wende zao wakakulia huko kwao, kwa hata hakuna amna stima. Waende kwa jirani, nasikia kwa Wakamoto. Kwa jirani kwa Wakamoto amna stima, mji mkuu. Ndio koide ende Museveni yaugite ni ararikire imu mugunda wake. But in the real sense Uganda yakinyite Naivasha. That is the truth. Ucio ni uhoro uri wama. Uganda yari Naivasha. Na yo Mount Kilimanjaro ri umenye yari Kenya. Nayo tutanathie Lancaster. Tutathiete ino twathire ya mwisho ya Lancaster ri iri athito ni ya Kenyatta ri. The Lancaster House. The Lancaster House ri. Bereo ri. Ni convention kana house. Ni convention. The Lancaster convention. Uhoro ria wa mari ni ati makuna mugundo ni ithu twatunyanire kuma haria Naivasha. Ni twagirire kunengera muthuri uguo. Ndi akihitahitano gia bururi wa andu airu. Scramble for Africa. Ndira na wathungu matukuaga ta ciana ati nä kä rä ma kä rä a gä tagwo Nyandarua ndwä gä tirwo Aberdare nä kä tirwo Aberdare Ranges no in the real sense nä må tambå rå ko wa Nyandarua rä u må thå ngå oka rä nä we warä wa mbere gå kä ona andå arä a matå raga kå u rä mationete hau harä kä rä ma monaga nginya mwena marwagä ra kä rä ma-inä makona mwena å rä å må thå ngå oka matarä kamwaragano guo må thå ngå mutirona haundu hambatirire makihaiya ina ma aiya na ni hari kirima niguo muthungu atuona nginya Thompson Fall kiu kirurumo Kenya hururu andu maigua go kindu kiranengena na hukia agikuyu ikikiga no mati umite maikurukite na ha aingire marega gukuhiriria mauga ni njuki muthungu okari magona waga banjuki akapiga moyo konde akione nguthi gucuthia aikora kirurumo aikora Thompson ona riki Victoria gutakiri mundu wa mionete iria ria Victoria ginya riki Turukana guti mundu wa mionete yonirwo ni Rudolph Lake Turkana itagwo Lake Rudolph Rudolph ni mundu kambere ni gwari Rudolph ri uthaicine Turukana ni riu ndikire yari Lake Turkana tondu ku ni gwa Turukana riu Rudolph gukari agikora Turukana ri matimenyaga riu ni iria mageraga uguo ta mundu wa mundu agimera na ni mwene muhetagia ng'ombe cia iria ihetukite itingikunda au ng'ombe cia thiaga ithiete cia Turukana cia guane nyota hena rũĩ hena iria citarakiona cirona maĩ Rudolph agiuka akimera ni mwine taina mukai intone mutirona ni hatuthore githima unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbugiko oi anga kirathie kimatete uria turakurakia ndokio yona kigo gicokagia murio giti ayo keni ni honi wagweta uguo ndaigua atiriri ona kiragwo kinya kire itinari nikio keigaga nakio kire barumbe kigariure niwe irorima ndinge burigia nakio ri niwe ucokagia nguo tiguo ukeni wathani mwathini ahingĩnjĩka nĩtũrĩ mũhende zoicio rĩngĩ rĩu rĩ ũhoro-inĩ wa mũgambo nĩ ũratwĩrire mũgambo ũcio nĩ wambata na nĩ wendi wa mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ muoyo na ona athiĩte
tondu guthio no nginya guthio no nginya guthio ithe no ndituragwo haria njokwa ona nä kuga atä rä rä tutanoka gå kå rä nä gå njä raga andå rä ona he kå rä a tå imire na gå tiä må ndå ririkanaga å rä a gwaikaire rä u rä he mä gambo mwe nyonaga ta ä na gathä na kana ä no tingiaru to rä a ta må ndå å rä a waugire athä rä atä athi kuona ng'ombe rä muoyo ngä teithia ona tiga ng'ombe mundu ungithi kuona mungikuana no kamukagu no ngikira tu yakora tugathikane gutire mundu ungirega niguo no na kana no mwana ndungiuga tondu mwana na maica make mautima mukagu ni mukagu riu ng'ombe akire mukagu abana ng'ombe rĩ atwĩkira thi kuona ondeki ati athi kuona tondu rĩrĩ nĩ etĩtie na etia rĩ ndiokire rĩu rĩ akiugĩte angĩkomete okĩte rĩ ĩkarehwo hĩndĩ ĩyo ya mathiko ĩikio irima muoyo ĩikio irima mũthuri ũcio rĩ ndigwĩciria ndikũmũruma andũ aka matikanjigwe no gakwoya mũrwaru meciria tondũ Benjamin rĩ ũngĩthi kuona ng'ombe nĩkĩ na angĩkorwo mũthuri ndũrareheirwo indo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ mwarĩ guo rĩ towe ũngĩrĩa tona nĩ ũrarĩire ciangĩ ũrarĩa cia tata guothe ũguo atigire na kana mũthuri akua rĩ akuaga arĩhĩrwo thirĩ nĩ ihĩ ciake kana arĩhĩrio koguo indo iria ciairĩtwo aku itokĩte rĩ ihĩ irĩhie naguo iria wathiĩ ũtarĩte rĩ ciarĩa nyũkwa rĩ irio nĩ ihĩ ciaku rĩu ng'ombe ta ũngiuga atĩrĩrĩ na tĩkĩndũ wa mbũira tũragwĩtagia ng'ombe wa maitũ ng'ombe ĩyo ingĩgakua ũtahete ũgatiga nĩ warehe tondu wa maitũ nĩwegũkururirie mũno ndũkamwĩre ta ũru kana ta ũnyitĩtie mwĩra niĩ ti kĩrumi ndagũtigĩra no ingĩgakoma ndũgaikare mũno ndĩkariganĩre tondũ nĩgakũrehere thĩna tondũ no nginya ũrehe tondũ ng'ombe ĩno nĩ ya ũihwa kaingĩ mũno mũirĩtu ahika rĩ ciana rĩ kũrĩa ahika rĩ nĩ marehaga ng'ombe ya ũihwa cia mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩareha kana mwanake mũirĩtu tondũ airĩtu nĩo metagio ũihwa ũihwa nĩ wa airĩtu ndũkaigua mũndũ gũgwĩtia ũihwa ĩ mwanake amwĩre acoke riko akahĩa tondũ ũihwa nĩ kuga mũirĩtu nĩ athiĩ gũciara kũrĩa athiĩ na athiĩ na magũrũ no nake mũtumia wa mũciarĩte rĩ ena mũrũ wa nyina ũrĩa ũretwo mama nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ na kĩrathimo kĩa mũkonyo kana kĩa rũrĩra no kĩrathimirwo nĩ mama ũrĩkũ ũyũ o kĩrathime tũgũrũ na ũthiũ tuoko ona makinya ma mũirĩtu wathire haha nĩo ũihwa gũka akĩrathima mũkonyo atuĩra mata mũkonyo karorĩra kĩrathimo kĩa mwarĩ wanyi ĩyo nĩ ng'ombe kana mbũri 10 akorwo nĩ matũ nĩ mbũri 5 kana gategwa rĩu rĩ angĩkorwo ndaheirwo rĩ ĩrehwo nengerwo ciana ciake mama ũyũ mũkũrũ waugire no ti atĩ athikwo nayo no ti atĩ thĩnjwo ithikwo nyama na ti atĩ athikwo nayo thirikari ndĩbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũgũrũki ta ũcio ũkorwo gĩkũyũ-inĩ tondũ kũu nĩ gũkĩingĩrĩra mahiũ na rĩti inene mũno na mahiũ mena rĩti yamo yagĩthikwo nĩkĩ yagĩrĩire ĩrehwo mũciĩ nerehwo na mũgambo wa kuohorwo nĩ ĩrĩa mamekĩte atĩa etagia kana guka etagia etakire ya kũimbia rũracio kana yarĩ ndigĩrĩri na kana hihi yarĩ ya ũigwa kana yarĩ ya mbũri cia matũ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu Wangũgĩ nĩwe tuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ ona nĩ wakaria ndagĩka igũkinyota igĩrĩ thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo kana tiguo hau nĩguo twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ. Good evening. Onoro nĩ inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro makĩria ma atumia ndigwa 1,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa SHA kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF
Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Michael Muchira augĩte makĩria ma ciringi mirioni 8 nĩcio ikũhũthĩka gũteithĩrĩria atumia acio nĩguo mahotage kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Mwandĩki Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira oigĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF makĩria ma ciringi mirioni 8 nĩcio ikũhũthĩka kwandĩkithia makĩria ma atumia 1,000 a ndigwa na mũtaratara wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo SHA makĩrĩhĩrwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Twĩna beneficiaries arĩa tũkoretwo tũkĩrĩhĩra NHIF na twanjirie kũmarĩhĩra mwaka wa 2018. Ũmũthĩ tũrenda kũma transition maume NHIF twanjie kũmarĩhĩra SHA na nĩ beneficiaries 1,000 tũramarĩhĩra mirioni 8 per year nĩgetha makorwo me mũbango-inĩ wa SHA na makorwo benefit ũrĩa kwĩna benefits nyingĩ cia kũregister na SHA. Mũtaratara wa ũrĩa Nyandarua yoete ũhoro wa SHA nĩ ũkoretwo wĩna ũthii wa na mbere mũno. Ũndũ wa mbere nĩ tũrandĩkithia andũ thĩinĩ wa SHA thĩinĩ wa mĩtambo ĩtiganĩte. Mũtambo wa mbere nĩ harĩa maroka kũrĩa ofici tũkamandĩkithia. Wa kerĩ mathiĩ Huduma Center nĩ marandĩkithio. Gũkĩrĩ ũguo Muchira oigĩte moete ikinya rĩrĩ thutha wa kuona mĩtangĩko ĩrĩa atumia aya makoragwo nayo amu aingĩ ao matingĩrutĩra mawĩra maritũ magetha ũboco wa oro mũthenya na mahote kũrĩhĩra SHA. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa ũtungata ũyũ nja ya wabici cia NGCDF taũni-inĩ ya Oljororok, mũmbunge ũyũ nĩ ateanĩirie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo wa kũmenereria insurance ĩno ya SHA. Aya nĩ andũ matangĩhota vulnerable arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra SHA. No nyende kwĩra andũ atĩ health nĩ personal. Koguo nĩ wega andũ matige gũthikĩrĩria ũteti ũcio negative, metĩkĩre kũregister na manjie kũrĩha na marĩhi ma SHA kũraringana na ũhoti wa mũndũ. Koguo no nyende encourage arĩa mataregistrĩte na SHA metĩkĩre kũrĩha nĩgetha mahote benefit. Nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mheshimiwa Muchira gũkorwo hamwe na ithuĩ agĩtũrorera ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũraihũria kandi citũ na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ rĩu nĩ tũgũcoka gũthiĩ tũkarorwo. Nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte no rĩu tũtikũhatĩrĩrĩka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkinyĩte mũthia to Mheshimiwa nĩ atwĩtire nĩgetha ahote gwĩtũrĩhĩra kĩndũ kĩnini. Haha marĩtwa njĩtagwo Mĩro wa Ngũi wa Njũkĩ na niĩ nyumĩte Gatumo ward na reke njuge niĩ kandi ĩyo nĩ ndeithĩtie tondũ ndĩna mĩaka 10 ndĩmĩhũthĩraga no ndirahotete gũkorwo ndĩmĩcoketie gwa SHA. Ndĩrathiaga thibitarĩ ngerwo thiĩ ngaregister gwa SHA na ndathiĩ kũregister ngetio mbia na ndirarĩ. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni-inĩ ya Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Mũndũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 53 nĩ akuire thutha wa kũgũthwo nĩ hinya wa thitima itũũra-inĩ rĩa Mũkango mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũndũme ũcio Patrick Waweru ahofanĩirio nĩ mũtino ũcio hĩndĩ ĩrĩa gũtemaga mũtĩ kũrĩa honge imwe cigwĩrĩire waya cia thitima na cia mũmithia nginyagia akua. Arĩa meyoneire nĩ mamenyithirie maabitha a kambuni ya thitima ya Kenya Power arĩa mekinyirie mwena ũcio na ihenya mahorie thitima nĩguo mwĩrĩ wake ũhote gũkuo na gũtwarwo mocarĩ. Na maabitha acio nĩ morĩtie andũ metheme gũtemaga mĩtĩ hakuhĩ na waya cia thitima nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩyo. Na macio no matemo rĩu mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Showa. Tago Fantas Kirago, kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Njoroge Generator, kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya Showa. Showa. Nimagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima, ona itatumamenya maundu maigi. Thank you. Mugambo wa Muremi
matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua noguo ukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi kahua kangiriho kuma 150 ibariti menywa mai ni kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruciini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩko ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mijini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga star 519 star 44 hash uenjoy kuwa memba na benefits kibao. Dial star 519 star 44 hash au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Inchep na iria ni ya wendia wa mitoka riu ni yambiriirie thugura ya macini cia urimi guku bururi-ini. Kambuni ino ari nio irinyagagia macini cia kiriu cia ngirigaca cia New Holland. Hamwe na macini iria arimi bururi-ini mangigura kuma kuri kambuni ino ni ta macini cia ugethi kana iria ciuikaine ta combine harvesters, thibea cia macini ta ici, oro hamwe na motungata ma uhuthiri wacio, motungata maria mangi mona cienderio-ini cia kambuni ino kana nicio showrooms iria iri guku mucii wa Nairobi, Mombasa, Nakuru, Githumo, Eldoret, oro ũndũ ũmwe na Kitale. Na akiaria hĩndĩ ya kĩrugurio, mwandĩki ndundu-inĩ ya Minister Macio Wanjaũ nĩ atarĩirie bata wa ũnyitanĩri ũrĩa augĩte nĩ gĩtugĩ gĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ngirigaca bũrũri-inĩ. We have seen quite a number of tractors of different throughputs to take care of different acreages of farms. This is a commitment that Kenya is marching very, very strongly towards food self-sufficiency. By moving from manual agriculture to mechanized agriculture, this embeds the commitment that we want to ensure that no child goes hungry because we do not have food. Mechanization boosts productivity per acre. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Inchep gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Marion Gathoga Mwangi augĩte ũnyitanĩri ũyũ to wa wendia wa macini ici ĩndĩ ũrakuruhania nginyagia motaro ma ũhũthĩri na ũmenyereri wacio oro hamwe na gĩthomo kũrĩ mũrĩmi. The support for us mostly farmers is really to find ways of financing mechanization, and the first step has been to collaborate with the banks and the financiers, the cooperatives, and I'm just very happy to hear the government is in with us from presence on the ground to going with our own trucks to the ground where the tractors are, to the financing partnerships that are there, the financiers that the farmers know.
ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wayo harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria muoroto-inĩ wa kwarahũra ũruti wĩra wa biacara guothe bũrũri-inĩ. Abithaa rũhonge-inĩ rwa ũigithia na ũramati wa ũtonga Cyril Odede augĩte hamwe na matacukia marĩa makinyanĩirio nĩ kũgacĩrithia mawatho ma ũramati wacio, gũthũrima mĩtaratara ya wĩgwatĩri wa igĩna cia kũhũra njeki biacara ta ici. Our approach to domestic resource mobilization seeks to balance revenue needs with economic growth, competitiveness and equity. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ministry-inĩ ya wonjoria nĩwe Regina Obam atarĩirie kũgacĩrithio kwa rĩera rĩa kĩwonjoria nĩ kĩgucĩrĩrio gĩa kũigana kĩa aigithia, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũtura mĩeke ya mawĩra hamwe na kũhũra njeki ũgacĩru wa wonjoria makĩria kũrĩ biacara iria nini kana nĩcio MSMEs. If we are able to ensure as government that the enabling environment works for our business people, then business will prosper. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee. Na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Geithika muthikiriria oguo turathomire bata wa minerals noguo gwenda umenye ati kindu giothe ni kiri side effects, gutire kindu gikoragwo kiri igana kwa igana. Na riu gukiri uguo ni turenda tumenye atiriri hi taringi mauru maria maumanaga na gukorwo wagite indo ici turero cia mwiri. Side effects kana complications ria cingice mukora thiini wa mwiri ni iriku? Thikiriria Dr. Martin Kuria atutare makiria. Ni gwenda kuithia wa Mbui na ngeithie muthikiria witu wa Inoro FM na ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi tugukorwo ciria uhoro wa maumirira ma gukorwo ukiaga mineral ya sodium thiini wa mwiri wa mundu. Na ni turagwetete ati sodium ni irutaga mawira ma bata ma guteithiriria muscles cia mundu gukorwo cikiruta wira wega na guteithiriria nerves, ona ningi kuiga mai kana thakame ina kiwango kiria kiagiriire thiini wa mwiri wa mundu. Kwina mirimu mundu angikorwo inayo na icungiririe kwaga gukorwo wina sodium njiganu thiini wa mwiri wa mku. Undu wa mbere, murimu wothe ungituma ukoragwo ukiharwo kana ukorwo ugitahika maita maingi ni utumaga mwiri waku ukorwo ugite mineral itagwo sodium. Undu wa keri, andu aria me mirimu ya higo na muno makiria higo gukorwo cikiaga kuruta wira na njira yagiriire, ona ni tuonaga maita maingi matari na sodium njiganu thiini wa mwiri. Na murimu wa gatatu uria ungituma githimi gia sodium gikorwo githi ni mirimu ya ini. Dalili cia gukorwo utari na sodium njiganu thiini wa mwiri wa mundu, wa mbere ni gukoragwo muscles citari na hinya, na rimwe andu angi nimagia kindu twitaga cramps thiini wa muscles cia mwiri, aithe muthuri kana mutumia. Kuriagwo ni mutwe maita maingi, ona gukoragwo kiigua to gutahika, na rimwe andu ni makoragwo magitahika, ni kurehagwo ni kwaga sodium njiganu thiini wa mwiri wa mundu. Na ni gukorwo sodium ni ri bata thiini wa meciria, ona nerves gukorwo cikiruta wira. Rimwe mundu atari na sodium njiganu ni ekoraga akiguaga atukanirwo kana gukoragwo na confusion, na rimwe na kuiguaga eno horo cio wa mood igicenjia maita maingi. Ukaigua kwenda ukaigua kirakara kana kuigua meciria matari na njira yagiriire. No mahinda maria sodium yakorwo igithie thi muno, ni tuonaga andu amwe makigia kindu twitaga seizures, kana magekoraga ni marakorwo makiringika, na rimwe makahana ta uria mundu akoragwo na murimu wa kibaba, ona amwe ni magia kindu twitaga
cardiopulmonary arrest, kana ngoro ya mũndũ ũcio ikaga gũkorwo ikihũra na no nginya akorwo akĩresuscitatwo thĩinĩ wa thibitarĩ. Koguo nĩ harĩ bata o mũndũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ arahe mwĩrĩ wake irio na cumbĩ mũiganu nĩguo akorwo ena gĩthimi gĩa sodium kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Rĩu nĩwe igwĩra njitagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega ũyũ witũ wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo gĩtangĩgũrĩka kĩrĩa tugaga health is priceless wealth. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrũme, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe?
Msafiri. Nani mwingine? Onadoi kaneta wa maiko ungemweta tu agatiria. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Mudurioria wale wakujeni tena wa motumeire kabuti. Onadoi kaneta wa maiko ungemweta tu agatiria ke. Onadoi kaneta wa maiko ungemweta tu agatiria ke. Isoka kirekereria giko andukaga kihera kiorumwere. Isoka kirekereria giko maya tuire ni muthoni wake. Muthuriwe kongenda kumwona koragwo kĩmera-inĩ saba arĩa ngari cikinyaga mũico nĩwatũire kundaga mũng'arĩ arĩa ngari cikinyaga mũico nĩwatũire kundaga mũng'arĩ gĩcoka kĩrekereria gĩko ndukaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ gĩcoka kĩrekereria gĩko cukuru twabekara ithe tũkeng'aũrĩra twana mũndũ wĩ matũmo mage tũgakũicere tũtiamenyaga matũmo mageo nĩ kibuti ithe mũndũ wĩ matũmo mage nĩ mũgĩ mũno ithe mũndũ wĩ matũmo mage kireba mũno tathĩga. Kireba mono ithe tũingatagwo Januari na tũkerwo tũgacoka twarĩrwo cukuru bici thegakaũra mweri na nuthu na twetagĩranio nawe watuĩkaga namba ĩmwe ithe mũndũ wĩ matũma mage nĩ mũgĩ mũno ithe mũndũ wĩ matũma mage kireba mũno bigine no mane kũhara bigine no mane kũrĩka bigine no mane nĩtwa inene no rĩtikĩrĩ mbe bigine no mane kũhara bigine no mane kũrĩka bigine no mane nĩtwa inene no rĩtikĩrĩ mbe mami witũ nĩkĩwetire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgenye mũndũ mũgima arĩrageta mwana tũmboaga kĩrĩa rekata kiungo atumboaga kĩrĩa rekata kiungo. Nani mwingine wewe? Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Amwaira kemororia ya Mombasa ukimwira kamonia voti Jesus mugesoka nadiaragia na moko na twakuria natwira tena ngai na twakuria natwira tena ngai neumetuwe ya baba vitware kanira twoya dirio theri tometuga fane twajinga dadi vitu ego kwatwiroreire dadi vitu ego kwatwiroreire mami vitu nekiwetire baba kigarũrũka agĩtuĩka kĩgenye mũndũ mũgima arĩrageta mwana tũmboaga kĩrĩa rekata kiungo atũmboaga kĩrĩa mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani akĩhĩhĩra mairĩ nake kĩonga nyondo cieri mũihũri mami maitũ waithĩra
George in the mix. That I don't the answer. She said, son, did you take time to know her? I said, mama, she's the best. But today it hurt me so to go back to mama and say, mama, I'm getting divorced. I'm getting choice I made didn't work out the way I thought it would. This choice I made, it hurts me so, mama. This choice I made didn't work out the way I thought it would. This choice of mine, mama said to me, Inoros finest, DJ McJordan Saperi. Glory to God. I love you, Lord. All your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Derere kandere kokanyiterera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Ndoba mia, wega naigoro, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Derere kandere kokanyiterera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Ndoba mia, wega naigoro, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Kandoga mia, wega naigoro. Uturere nyore magwana matioka. Thank you guys, don't do that when they unjoyaga. Kowa no gweno ndongere kanguru manek. Enjesoe modo ireri. Derere kandere kokanyiterera, derere kandere kokanditerera, derere kandere kokandirera. Kandoga mia, wega naigoro. Derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Kandoga mia, wega naigoro. Ongemenya rya kuhana ena mwanake ũragũtuĩria akoretwo agĩgũiciria na nĩta arenda gũkũhikia nĩ wa bamĩrĩ cia itonga mwena wa Mũthaiga
mahĩtanirie na wa maitha nĩ ũndũ wa maitha kũreba ena mbica yaku skrini seva wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku skrini seva wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia wangeci nĩ ũgũcina mbica ndũtigane na cica njohi na kajaba wangeci nĩ ũgũcina mbica ndũtigane na pita meri na karanja ena mbica yaku skrini seva wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia akuonire Nyandarua aumĩte kũgũra mũgũnda kwara kũthiĩte na flyover agĩkũhũra mbica na gĩcĩba Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Riburu ndegwa taliriri. Sara. Ndegwa ta Dr. Sara K. Yes. Na nitukubatara twire andu. Nyimbo cia Sara K ire ni ikoragwo na kworitu kidogo kuina. It is true. Tondu ni iringaga ki ire iguru muno.
na kicirĩ thĩ mũno. Please aini nĩ irutagia gũkũ thĩ ikambata rũgongo igacoka ikaharũka ningĩ thĩ kũriku na instrumental ciake rĩ no cia kwĩga nĩ full band please aini ona korwo nĩ ũkũina rwĩmbo rwa Dr. Sarakei please avoid harĩa nĩ mũratũthitũra tũshtua harĩa gacũmbĩrĩ ni nini sasa mutini wega harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu tigai gwĩka atĩ na rĩrĩ hena madamu ĩngĩ marainagĩra ũthoni tiga nĩ ũthoni kana graduation na ndĩrahupu Masara ndonete rwĩmbo rũu nĩ akũigua nĩ arakare Ithagia ni madamu ĩngĩ nyamba tete please nyĩmbo ici nĩ nditũ kũina marĩthaninĩ afu madamu yainithagia rĩ madamu yainithagia maina gakero karĩa karĩrĩ geta ahunja kiumia nĩũgakona mũcemanio wa kahũa akona ahunjia arĩa mahunjagia waini na kũuga hekeho kang'ethagio guo kana kahoni nĩko getagwo honi speaker kĩu nĩkĩo gĩkero original kĩu rĩ na kĩmauntagwo handũ igũrũ gĩkorwo mũtĩ igũrũ no ngĩenda kuona thĩna rĩu wa gĩkero kĩu kĩigĩrĩre mabati igũrũ iron sheet-inĩ nona magineti yambaga ĩkaninwo hinya ũguo diaphragm yauma ndĩcokaga rĩu nĩkĩo waiguaga karĩtie atĩrĩrĩ nake mwathani witũ arauga magineti nini nĩ hinya waja karonyitwo nĩ rĩrĩ rĩrĩa atungatĩri aya na kũu gĩcagi-inĩ magambagia konji makĩhunjia kamũmero kagabaga atĩa arĩa magabata mburĩki cia rori ya mũcaina kana ihenji rĩtarĩ ngirithi anahunjia mahunjagia ta ihenji rĩtarĩ ngirithi maandĩko marauga atĩrĩrĩ Jesu witũ nĩ arĩũka na nĩ arĩũka nĩgetha tũiyĩre nĩgetha tũthiĩ nake nĩ mekaga na nĩ magemagia nĩ ũiguaga harĩa hanene rĩ ahingũra ihenji biũ harĩa ahunjia hanene rĩ harĩa ahunjia hanini rĩ ũkaigua ahingũra ihenji biũ harĩa ahunjia hanene rĩ ũkaigua ahingũra ihenji hanini igua atĩrĩ nake mwathani witũ rĩ nĩ arĩũka nĩgetha tũiyĩre o ta ũrĩa maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩ agatiga arĩa hinya nĩgetha na marĩega mathiĩ igũrũ kau gatiũkaga wega gakero kau na hunjia acio magambagia ihenji ndũngĩne harĩa gacumbĩrĩ nako avoid that song completely Mwana rwĩmbo rũu harĩ nyĩmbo igĩrĩ andũ mekaga mistake aini rwĩmbo rwa Sara na rwĩmbo rwa Karibi tigana hau makayagĩra atĩ harĩa gacũmbĩrĩ na ageka moko atĩ mwamũkũrie tarĩa ĩtagwo atĩa bandi ĩyo megaitwo metagwo harĩ rĩtwa mareĩta atĩ harĩa gacũmbĩrĩ nake ũkaigua nĩ ũramakia andũ he mũtumia wainithagia kũndũ ũthoni-inĩ nĩ tũmaru araturĩtie niĩ tarĩ ũthoni kana ka graduation tekĩra gacumbĩrĩ augaga atĩrĩrĩ harĩa gacumbĩrĩ nĩarutĩte tũmawĩra tũngĩ nĩarutĩte tũmawĩra tũngĩ akora mĩmero ainaga atĩrĩrĩ andũ makamba magetĩkiana agĩakoiga atĩrĩrĩ harĩa gacumbĩrĩ
Nandara na Jesha. Wakagatiriri. Na wakagatiriri. Aya. No ajetereire na kegagale. Oh. Sairia horo munene. Taina na wanjetereire kwa mukerithie. Ni riu ndi mutumia ucio. Aturite ndio kana gutuya tumaruka ni guskutika undu. Hete tumoko. Hoite moko matheru iguru. Moko makaru. Ina atiriri no agwetereire ucokie wike atia urikie rugendo chobere nindirona Jesu no ajetereire. Yaro baru tigaro naru haleluya eh na rwimbo rwa Karibi ehe wahenirie tigana hau hari handu maginya ukaigua atiriri riu andu othe mationaga kugamba uguo igua atiriri wacha ina kukunge guothe no hamongagirira tundu tuu ri tigana ho nyamaza tu wachana nayo hari rungi amba fa amba fa amba wachana na hiyo tigana gafu kau tondu ri mwambaga kumakia timia nginya ria mararugana ringi muthiri othoni aigua ati amba athiri no ageithio ni mundu gitwa Mwalimu Jagan ageithika muno Mwalimu Jagan ageithia muno salimika sana ageithio ni kairitu getagwo Wanjiru Arusho akuma kule gwitagwo Metumi arauga we wishing all Catholic women wa SOA CWA Jenny Masses wakienda Subukia for their annual mass and prayer. Wasikia maneno wasafiri salama, si ndio? Ageithio muno ale mundu ungi witagwo Mwangangi Musili ekumbira ngukethie no akethika ndaketheka mpio ageithio ni Lilian Mbacha ekumbira salams umesalimika sana ageithio ni Alishiwa Ihenya ageithio muno ni mundu witwa Jackie Muhambal amekusalimu sana asalimika sana Jackie Muhambal ashoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri witagwo Joanshi Kegwa asama salamu mesalimika ageithio ni mundu witwa Steve Touch ageithio ni wa Mary of Murungaro ageithio ni Kamudenge getao Preshi mesalimu Preshi mesalimika sana Preshi aracoka ageithio muno mundu gwitagwo Mwalimu Jagon ndakugeithia cia wageithia cia Mwalimu Jagon asema nkusalimu sana mesalimika sana aracoka ageithio muno ni muthuri ungi witagwo atiriri MC Kim akoragwo kuria gwitagwo riri witagwo Gitengera ekumbira ngukethie hata wewe umesalimiwa no ni nyina Deni hai mama Deni wa Deni wa kuria thoko ya Mudavadi arenda mugeithia yakugeithia muno no arendia ciondo na wa Deni ndirabatara kiondo kia Valentine na kanyungu karia twaugire na kanyungu karia twaugire kariko karia kanya niko kuhota guikara thi igaria ga guikara thi niko kerirwo onehu gakiri ndugu kionga noko keigaga ningakurehera kau nigetha ukiigage nako kamuratina hindira thuri macera gwaku ri ti wega marutagiria ati muratina njagi-ini that is true kamanengera na kanya kariko ukamanengera kanya tondu nie ndigukimahari nie ndai kugirio mahaniki ni wega ndimaneage na kau wande ni ukuguo gituigire kanya kau karia gakwiiga onehu o ta uria gakirirwo yakugeithia muno ari kuria thoko ya Mudavadi muri akihanya amekusalimia sana I greet her back na muthenya wake ri ari aiyana ari jeshi tugathi nayo dashi ari na dashi bangite kuria gugwitwo Nyeri handu hetagwo Riverside
tugakona Samido na mundu gwitwo Samiji ugagi ukamuri ugikuonia uria wenda ugikunguyagirwo tiguo Saturday ya mweri 14 ri tugakona hau dashi na Samido no ona ni yakwa ni dashi yakwa ugu fagite tucemanie na mithe hau kwa jeshi ya marafiki hau ugu tucemanie na jeshi ya Rware timu ino ya Rware tuthi hau ugu turingange dashi kk tukenerere endo aitu riu uhoro ucio ugikinya handu hariku ukinya handu hau ugikinya handu hau one hu na ni njitite nginya Mark George akiuma kuri agagikorwo ri agitukanie agiukia hutahutiria andu kaundu we nawe ugiuke nyina ningiuke nina ndiroka kuria gwoko kuria ningoka kurumaruma ndugeire andu one hu na ngiri na muratina andu magagiuka mahutie na manyotie ayuko guke obagiko kurumaruma ayuko gukirumaruma ochatha one hu riu ri tuna ndaika 8 itigaire haja na emwe ni Mark George wanina mathaa oguo Mark George wakaria mahinda githemba kiu ni afutwo yafutwo yaratu machu yagire one hu yaratu machu yagire ibagituika aroka tukona mathaa mari manyinyi uguo one ndirukiona ni araruta wira mwega ma he has a good mixes he has very good mixes tamu sana and he's a mixer of that nini naitwa nini ni mu cocktail Mark George ni mu cocktail no akumixire gospel one akurigithirie reggae akurigithirie soul one akurigithirie benga ona mugithi ona gwatukari ona ciarua no kuhuta wekiraka ti mundu ati munyoko wana riu ri by the way ri mundu gwitwo George ni amakirie muno ni tondu ni ari playlist ya magegania muno ya nginya soul nginya soul playlist ya Mark George ya soul na classics ri tigani Saturday surprise you with such tigani Saturday ndaiguire ukienda kumutengeria muno wamuonagia tawe wi mwega kumukira ati tondu yaine na mahatha twi waruta tari achievement simenishika na bado tio maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Igoti ria gucokia macira riko guteaneria itua ria igoti nene riria riaugite kigina kia NGCDF gikoretwo ho mugaru na watho agacagua kuga mena weira wa andu aria mabangire thariko kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Uthaya atabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka thama ya ateti kuma mwahũ-inĩ ũmwe gũitĩka mwahũ-inĩ ũngĩ cio nĩ ũciguĩte mũthuri nĩcio iracika irĩkũ cia thama ya ateti andũ nĩ mathamĩte andũ nĩ marathama mũno na kaingĩ rĩ ni kuri andu nginya mena ciama ciao marathamira kiama kingi mundu ta Moses Kuria ni ndiramuonire kiugano wa kiama kia UDA ngira kurugama gatundu South MP na kiama kia UDA agira nditi kunene kumagavana kumagavana na ziezi ugacoka MP ri na gugucoka na thutha kwa ndurume ti kuhotwo ni kugira hinya macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku.
Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku nawe ya Inoro FM ngĩhoka nĩ watindia wega ona kiumia nĩ kĩrarĩ kĩrathime nĩ ihinda rĩa gũcenia thũgũrĩ niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki na miumagarĩre-inĩ yakwa gwata mĩrorere-inĩ yakwa ya marĩa marathiĩ na mbere nĩ nderoreire na kĩeha kĩingĩ mũno mũikari wa kũrĩa mwena wa Murang'a na mũno makĩria matũra ma Kabiti magĩteta na magĩikia makaya mao thutha wa gũkorwo merĩtwo nĩ mekũgũrĩrwo matunda mao ma mĩembe magacoka gũtuĩka magetha matirĩ hĩndĩ maracokire kuona mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩmagũrĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũiguano ũkoretwo ũrĩ ho gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti ya kũrĩa mwena wa Murang'a ona gũtuĩka nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ ho mangĩtũma andũ matuĩke nĩ magacĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ yao na angĩ magatuĩka nĩ maremererwo. Ingĩtua kũrora kũndũ kũngĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna ta macio nĩ ũkũigua kũndũ ta mwena wa Makueni kwanakorwo kwĩna ihinda maragũrĩrwo matunda mao na njĩra njega no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mathiaga magatuĩka matunda mao nĩ maga gũkuo na njĩra ĩrĩa mũrĩmi ũcio ekwĩrĩgĩrĩire. Kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩ o kĩmwe, nĩ nakũ mũndũ ũcio angĩtuĩka angĩkorwo akĩerekera tondũ matunda nĩ magethe methĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kuoya matunda make amarekererie matuĩke thumu kana akorwo ena thũgũrĩ ĩngĩ angĩhota gũkorwo agĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩona wa naihenya nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ angĩtonya thoko-inĩ, nĩ gũkoragwo na andũ metagwo broker na nĩ mahinda ta maya andũ mamenyaga bata wao na nĩ gũkoragwo andũ mangĩtuĩka no mahote gũkorwo makĩona gwa gũtwara matunda macio kana makorwo marĩ na ũndũ ũngĩ mangĩkwo. Ũrĩa haronania handũ haha nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ megiĩ value addition nĩ mekũbatara gũkorwo magĩkĩrĩrwo na mekĩrĩrwo na njĩra nene nĩgetha gũtigaga kũgĩa na mahinda ta maya, tondũ tũtiũkaga tũngĩorota thirikari ya kaunti ya Murang'a kana tũngĩorota mũrĩmi kana tũngĩorota andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩcirĩria kaunti mwena-inĩ wĩgiĩ ngirigaca nĩ atĩa kũngĩhota gũkorwo gũgĩkwo o gwata nginya thĩinĩ wa national government ona gũtuĩka ũhoro wa ũrĩmi ũkoragwo ũrĩ devolved nginyanagia production. Tũtiagĩte kũigua makinya merĩ matatũ maratanya gũkorwo magĩkwo nĩgetha gũhĩta thĩna ta ũcio rĩngĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa twarithagio na mbere ya ũrĩmi na hathara ĩrĩa ĩcokaga kũgĩa kũngĩtuĩka mĩmera ĩyo ndĩnagũrwo. To mĩembe ĩkoretwo ĩna thĩna, mũrĩmi wa nyanya mahinda mangĩ nĩ akoretwo akĩrĩa thĩna mũno tondũ nĩ ahanda nyanya yake na acoka atuĩka nĩ aima ĩngĩ na nja na gũkũ bũrũri-inĩ nyanya yayo yatuĩka mũrĩmĩre wayo ciringi ciayo no nyingĩ gũkĩra cia mũrĩmi ũcio kũrĩmĩte kuma na nja. Mũrĩmi wa gũkũ imanagia na gũtĩia hathara nene mũno makĩria ĩrĩa ĩtangĩmenyekana ũrĩa ĩtariĩ. Ta gĩcirie nĩ kũngĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna ta macio, angorwo nĩ waru ũgatuĩka nĩ wora, angorwo nĩ mbembe igatuĩka nĩ ciagĩa na nginya thumu na itinatuĩka cia kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ nginya hĩndĩ tũgũkorwo tũtarĩ na mũbango ũngĩ wa gwĩciria thũgũrĩ ya ũrĩmi na ya irio, tondũ nĩ imwe iria cirũgamĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya, twĩcirie na njĩra ya haraihu tondũ no rĩu tũraina ũingĩ na bũthi wa nyanya na mĩembe na indo iria ingĩ ciĩna ũingĩ, rĩu ica rĩtarĩ kũnene ningĩ nĩ ũkũigua tũkĩnegena tondũ nĩ twagire gwa gũkorwo tũgĩtwara thũgũrĩ indo iria ningĩ twatuĩka nĩ twarĩma tondũ nĩ ciaingĩha kana nĩ ciaga. Maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ makoragwo makĩaga, no nĩ gũcaria tũtacaragia hihi ihonia cia mathĩna marĩa mekuo. Nake mũrĩmi nĩ ngwenda ndĩmuorote ta ũrĩa ngoretwo ngĩrũcũthĩrĩria biacara iria ciĩtaga nini, kũrĩ maũndũ tũtakoragwo tũgĩkĩrĩra na nĩ ma bata mũno makĩria. Rĩrĩa waigua kambuni cia insurance nĩ cia gwĩciria na cieciria nĩ atĩ ũbataire gũkorwo ũgĩka nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩgĩa ũhande irio ciaku ituĩke nĩ ciahithũkĩrwo nĩ mũrimũ, ituĩke nĩ kwagĩa na tũtambi, ituĩke nĩ ciaga kũgũrwo ta mahinda-inĩ ta maya, magatuĩka nĩ makũhega cushion ga gũkũgitĩra kumana na hathara nene, tondũ ngĩciria ũhoro wa mũmera ta wa mĩembe, ũcio ti mũmera wa mũthenya ũmwe, kĩu nĩ kĩndũ gĩetereirwo kĩmera kĩa mwaka, ndiũĩ kana mĩembe nĩ ikoragwo na ndara mwaka. No mũrĩmi ũcio angĩkorwo hau nĩho arutaga mbeca ciake, tondũ ũngĩthiĩ ta matũra ma Kabiti ũingaingĩre Makũyũ mananja na kũu thĩiniĩ, nĩ ũthiaga ũgakora ona kwĩ mĩgũnda erekereirio atĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho tiga mĩmera ya matunda ma mĩembe. Ũhoro wĩgiĩ kwararamia thũgũrĩ nĩ wa bata. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ agĩciria kĩrĩa ararĩma kana no gĩcemanie na ũndũ ũngĩ kĩhĩnga no wa bata. Insurance kwĩ mũndũ wothe ũreĩta mũhũri wa biacara mũnini, na haha nĩ gũtambatambũrũkia thiĩ nginya kũrĩa biacara-inĩ iria ingĩ, no nginyanagia onaguo tũwĩcirie nĩ amu hathara iria icokaga kũgĩa ititigaga mũrĩmi kana mũhũri wa biacara handũ angĩhota kũrũgama na ihenya. Niĩ ndikuongerera tondũ kiumia nĩ kĩega kĩu na nĩ tondũ kĩinama tũgwĩtĩkĩra mawega makĩo na maũru makĩo, amu gũtirĩ maingĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩcenjia. No kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ta nĩ twĩcirie maũndũ macio na mau no matemo, ona nĩ njũĩ ũrĩa maũndũ wonaga mataratwarithio na njĩra njega. Na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku.
Cenio ria thuguri tukimurika biashara yaku ithereme gutherema kana tigwa mundu itu hau ni horo wa mundu itu riu ndugutuika undu uri ukiri wa mani wageithio no ni muthuri wetagwo Njoroge wa Ndunduri ni ndageithika muno ni umui muno ni umui wa Winston Studios oh yes mama ngote ajira ngugeithie muno ndageithika muno na ena rwimbo rwa riri rwa mundu wetagwo Kanais rwimbo ruu ri tukurwethera mweke tuigwera ruraiga kabisa igithi ti wega hau nega twina ruria rungi rwa mundu gwitwa Rebeka wa Mwangi wa kuria gwitagwo Kadutura oneho na waweru ni aranjirie ngugeithie muno ndageithika wa umoja oh yes ndageithie ngugeithie muno riu ri ni tukiri no ndungi tuti no ndungeithio no tugire horo twire muthikiriria asante sana ngai atukinyaniria ni tugacemania o muthenya wa Monday tulainuka ku emwe kwa emwe kuri atimia itu muthuri aria twithurire oneho kitagwo karwimbo mukuri ndu wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ri kwihagira have a good evening tumara udogito DJ MCJ oje ni na DJ inuka ndathio kunyo tumae tutigwicemania mathaa motu kuthenya na nuthu githaya mugithi bana wi sindio jetao DJ Mark George Msapri nani mwingine wewe nani jetao juguna iri muto gucokeria ngatho ni gucangura na guthikiriria guku kwa Inoro muthenya wa rucio muthenya wa Mwigari live twako twina mundu gwitwo Tony of Canada ukigena ihinda riega bye bye Onoro ne Inoro ohege nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine Igoti ria gucokia macira riko niriteaneirie itua ria igoti nene riria raugite kigena kia GCDF gikoretwo ho mugaru wa watho Gachagua riu augite mena uira wa andu aria mabangire thariko kanitha-ini wa ACK witima mwena wa Othaya tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka thama ya ateti kuma mwaho ũmwe gũthiĩ mwaho ũrĩa ũngĩ. Sasa tuko hata na video evidence vile walipanga hiyo vita. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG, a sharpshooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo. Andu aria maramugucia mama kiruga giki kana kiria kingi ni raia marafuata raia ramera atiri waikara ginya December kana next year tutigagweterera. Kama tunauza ni sawa kuuza, lakini at least government ikuwe ndiye shareholder kubwa wa hii stake ya Safaricom. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Igoti ria gucokia macira riko riu ni riteaneirie itua ria igoti nene riria riakinyaneirio mwaka-ini wa 2024 rikiuga kigena kia ukoria wa matura NGCDF gikoretwo ho mugaru wa watho. Itua-ini riario igoti ria gucokia macira riko riugite kigena kiu gikoretwo gikirutithio wira kuringana na watho uria wakinyaneirio mwaka-ini muthiru wa 2025 na tore Sam Njuguna aratariria itua riu ni ritumurite moni matiganite kuma kuri muingi kuria abunge maritwogiritie na njira nene ona gutuika aria marahandite cira ucio maugite riu megutimira igoti-ini ria Supreme. Itua rĩrĩ rĩa igoti na rĩrĩa rĩgwetereirwo na njĩra nene nĩ anyiti itemi matiganĩte. Igoti rĩa gucokia macira riko nĩ rĩteanĩirie itua rĩa igoti nene rĩa tarĩki 20 mweri wa 9 mwaka wa 2024 na rĩrĩa rĩateanĩirie watho wa NGCDF wa mwaka wa 2015 rĩgĩtarĩria warĩ mũgarũ na gatiba. Acirithania a igoti rĩrĩ rĩa gucokia macira riko makiuga igoti nene nĩ rĩahĩtirie na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũteanĩria watho ũcio ũrĩ wothe, ikinya rĩrĩa maugĩte nĩ rĩngĩrahotomirie na njĩra nene tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikoragwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Itua rĩu rĩa ũmũthĩ rĩa igoti rĩrĩ nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ambunge na arĩa makoragwo mehokete kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte icigo-inĩ ciao. Tunajivunia kwa sababu CDF na kesi yake imeisha sasa, watafanya kazi, mashule zetu zitasimama, hata nyumba za polisi wataendelea
kufanya. Kwa hivyo security yetu hata GAF itasimama na kazi itaendelea. I support fully the court's decision of today. Indeed, imagine if there was no NGCDF, whatever we have covered in the NGCDF. Riu itua riri na ria rikinyaniirio umuthi rigitariria watho wa kigina wa NGCDF ni guthie na mbere na kurutithio wira. Olango Waluo chinwa muikariri giti wa NGCDF. Today's judgment from the Court of Appeal is how it should be. For those of us who are able to analyze court judgment, that judgment of the Court of Appeal fell just a little short of referring to the judges of the High Court as incompetent. Because in the High Court, they didn't analyze the facts, they didn't analyze the evidence we had used in court, but today we are vilified. Kenya iturine itiganite mategutigwo na thutha kuheana mawoni mao iguru rigie itua riu. Tukiangalia Kenya mzima, CDF inaonekana kila mahali na mijengo za CDF zinaonekana kila mahali. Na mimi nashukuru sana mahakama kuamua kwamba CDF. Sasa nashukuru mahakama, hata hao majaji ambao wametoa hiyo uamuzi ni kama walisomeshwa na CDF. Sasa wameona kwamba CDF haiwezi simamishwa. Ndeona kuri uguo aria mahandite cira ucio merumite kenini megucokia cira riko igoti-inĩ itugiru. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma guku Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte rĩu marĩ na ũira wa mbica cia video wĩgiĩ andũ arĩa mabangire tharĩko kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa we na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro macerete kanitha-inĩ ũcio. Akĩaria mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Mũrang'a hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Jane Wanjikũ ũrĩa nĩ nyina wa minista wa tene Jamreki Kamau. Gachagua augĩte ningĩ nĩ maranyitanĩra na President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta gucokanĩrĩria kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ona kũhana ũguo nake minista wa iganda thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza Lee Kenyanjui auma na ihinda iritũ kũiguithia mũingĩ marĩa thirikari ĩreka na ĩkinyanĩirie kũrĩa we hamwe na mũmbunge Mwamure Sabina Wanjirũ wa Chege macũngĩrĩirwo kuma igongona rĩtathirĩte. Mwandĩki Joseph Wachira uma igongona-inĩ rĩu na tũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima Kĩgumo nĩkuo Gachagua na atongoria ngũrani mũng'ethanĩro-inĩ na nginya thirikari-inĩ megwĩkinyĩtie o mwena wa gĩũteti ũkĩhurĩria na haguo. Rigathĩ akiuga rĩu mena wĩira wothe wa ũrĩa ngero ya kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya yabangĩtwo. Hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto walipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG, who is an assassin, a sharpshooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi. Wakianĩrĩra atĩ nĩ ehotorete kũnyitanĩra na President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra kura cia gĩtarũ gĩkĩ itinahurunjũka. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanya hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. No minister wa wonjoria na iganda Lee Kenyanjui akĩgĩa na ihinda iritũ kũgeria gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari nene ĩrakinyanĩria macũngĩrĩra we hamwe na mũmbunge Mwamure Sabina Chege ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra kũrika kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũmbunge gũkũ Kĩgumo na tigiti wa thirikari ona macũngĩrĩrio kuma igongona-inĩ rĩu rĩtathirĩte. Including Upper Murang'a, we want to do an industrial park mwezi jana kuhakikisha kwamba tumepeleka avocado zetu. Kura itigaikio na rwĩmbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Atongoria mũng'ethanĩro Fred Matiang'i, Martha Karua na JB Muturi makĩranĩra kũnyitanĩra, uge wao ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria gũkũ Mũrang'a magĩtongorio nĩ Senator Joe Nyoto na mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Kenya. Tuungane tafadhali na waomba sisi wote. Na Gachagua hithũrĩtie atĩ Jamrek arĩo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana gũkũ Mũrang'a na tigiti wa DCP. Thengia wa Jamrek nenda-inĩ kwanĩrĩra kwamba kũhũmũka ũteti mũhiũ kwa ihinda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. President William Ruto nĩ amenereirie atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango oro wothe menaguo wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ.
Akiaria mwena wa Nyali kaunti ya Mombasa hindi ya kuruguria mubango wa Nyota, Ruto ni oritie mung'ethaniro wanirire mubango uria wi naguo wa kugacirithia bururi uyu ithenya-ini iria kuhura tabarira cia thirikari. Na miario yake ni nyititwo mbaru na munini wake Kithure Kindiki tore Francis Madi aratariria. Ni hindi ya kuruguria tabarira ya kuhura mbeu njithi njeki ya Nyota mwena wa Mkomani gicigo-ini kia ubunge kia Nyali kaunti-ini ya Mombasa. President William Ruto akioya kamweke gaka kumenereria riendekithia ria mung'ethaniro kwenda gutabania mirurungano guku bururi-ini. Mutongoria wa bururi akiuga matire na mubango o wothe wa guteithia Kenya. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye. Nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa, na hawa vijana huna mpango yao. Miario yake kinyitwo mbaru ni munini wake Kithure Kindiki akiuga ni nginya mung'ethaniro wonanie mibango yao kuri a Kenya, akiuria muingi wihuge na uteti wa ngayukano hamwe na kuhuthirwo uru. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them, expanding their opportunities so that they can build their country. They can also contribute to the economic well-being of their country. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia musitupepe ufala bwana. Na watongoria kuma mwena wa gicua-ini magithii na mbere na kugathiriria mubango uyu makiuga meguthii na mbere na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Your Excellency, ilikuwa mara nyingi ukitembea mitaani vichochoroni unapata hii miti ya stima imewekwa vibango vya waganga. Wameandika wanataka kuregesha nyota. Na mimi nataka niwaambie, hakuna nyota inaregeshwa na mganga. Nyota inaregeshwa na Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Kumekuwa tawala kuanzia destini ya Jomo Kenyatta. President ni athimindite wirutaniri wake hari kunyitanira na kiama kia ODM akiuga gutire ukuhinga tabarira ino na no nginya ikinyanire. Na ndio sababu hiyo tumesema tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutatembea pamoja tuhakikishe ya kwamba tunawaleta Wakenya pamoja. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Na tugithii na mbere na ciegi uteti tumurike riboti iria igututhondekera muthingi wa ndereti hwaini wa mothe thiini wa tabarira ya utauku. Na thama ya ateti kuma mwaho mwe wa kiuteti guthii mwaho uria ungi ni ambiriirie kunyita thing'a guku bururi-ini kuria riu ateti a mwaho wa mung'ethaniro mathiite na mbere na kuhithira mwaho wa thirikari kandi ya no kang'ethanira na President William Ruto gituro-ini kia president hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Na thathauria maundu megie uteti kaunti-ini ya Naikuru maugite thina munene wa uteti wa bururi-ini mwehithaniro. Tore Robert wa Maina aratariria. Thameno ihuritwo cabi ni mubunge wa Juja George Koimburi na murunawe wa Githunguri Gathoni wa Mucomba aria marari arumiriri nguthi ya kiama kia DCP. Wakiri wa watho bururi-ini Lawrence Karanja akiuga uyu ni mwihithaniro uria o mundu aretha kuria kuhuthu. Andu aingi tugithie gukuhiria githurano ni maroraga ni ha aria marenda guthurwo mangihota guteithika na guteithika gwa ahuraniri iturwa ni guthurwo. Mundu ni aroraga kona hari muungano uyu ndahota kugwa, hari muungano uyu ndahota kuria, koguo ni ukuona andu urona magithii mwena worio na womutho. Mwaho wa mung'ethaniro uria uratelefoni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Daktari Fred Matiang'i na Martha Karua ugite uri hikiki-ini ya gukamura mundu umwe gutigirira thirikari ya Kenya Kwanza ndigathiururukia itena ria keri ria wathani. Daktari Peter Mbae ni mutongoria na muthurimi wa maundu megie uteti bururi-ini. Andu aria maramuvucia mama kiruga giki kana kiria kingi ni raia maravuata. Raia
raia ramera atiriri waikara nginya December kana next year tutigagweterera magakora raia yathire na igikorwo na andu angi nikirona no muhaka andu mangi kuhanyuka ukona ungi ni ugire atiriri nie tundu ndigacagurwo 27 ire ke donye thirikari nyambe ndeyandege kiria gikuo and it is their right. Thama ici riu ikiambiriria kuhiuhia ciande gatagati-ini ka miahu ngurani ya kiuteti. Mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama na ũrĩa ũkoretwo akinyita mbaru thirikari akianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kwendia mũrirũkia wa federa na kiama kia Jubilee Daktari Fred Matiang'i. Matiang'i anakuja kusimama kura ya president 2027. Chini yake kusimama. You are not going to force us tuanze kusema kitu kingine. Mimi niko Jubilee na hii Jubilee we have a presidential candidate. Na presidential candidate yetu ni nani hata than Fred Okengo Matiang'i. Msianze kutueleza hapa kutuambia ati tutaimba Matiang'i, tuimbe Matiang'i mpaka 2027. Na akishindwa yule atachukua tuanze kumwimba saa hiyo. We are in united opposition. Maya mothe wakiri Lawrence Karanja akiuga meyũmbĩte na mũthingi wa teti gwetha mbathi ya naihenya ĩrĩa ĩretĩkĩrĩka nĩ mũingĩ ona kũngĩkinyanĩra wĩtĩkio wa mũteti kĩũmbe nĩ ngũrani. Andũ aingĩ matiendaga kũmenya kana principles cia kĩama kĩu na o nĩ maiguaine. Bata we nĩ akĩrio ndaraca na nĩyo ĩtagwo politics of deceit cia ungumania na maheni maingĩ. Koguo nĩ tũkwenda tũkanjie kũrora andũ nĩguo tũmenye nĩ amena msimamo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngatho Robert wa Maina. Riboti nĩ tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na no twende kũmenya hihi mawoni maku mũrũgarũgo ũyũ wa kĩũteti hihi ũkoragwo atongoria magĩetha wagĩrĩru wa kĩama hihi kĩrĩa kĩrĩ na mĩthingi ĩrĩa marona ta ĩngĩteithĩrĩria kũgacĩrithia bũrũri ũyũ kana hihi makorwo makĩethera wagĩrĩru wao harĩa mũndũ arona hihi ndahatĩkwo muono ngũrĩra muono nĩgetha ngakĩhota kuona kura. Tũronire mũmbunge wa kũrĩa Juja George Koimbũria gĩthama kuma kĩama kĩa DCP ona gũtuĩka ndarĩ mũmemba wa kĩama kĩa DCP tondũ ona arĩa aingĩ me mwena ũcio nĩ amemba a ciama ingĩ ta kĩama kĩa UDA no tũronire Koimbũria kiuma mwena ũcio ũrĩa arakoretwo akĩgiritanagia naguo mena mũrũnawe wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũno ũngĩ ningĩ no tũronire andũ mahũranagĩra iturwa hihi na kĩama kĩa UDA ta mũthuri ũgwĩtwo Havi ũhũranagĩra kũrĩa gĩtĩ kũrĩa mwena wa Westlands na makiuma mwena wa UDA magathi mwena wa DCP na maũndũ matiganĩte. So nĩ tũkwenda kũrora ndeto no riku tuone hihi ndeto ya gũthama kuma mwahũ ũmwe wa kĩama gũthi mwahũ ũrĩa ũngĩ ĩkoragwo ĩrongoreirie kĩ na ningĩ hihi nĩ ndeto healthy kũringana na democracy kana kwambambatĩrio hihi gũkorwo mũndũ nĩ arataganĩria mũno ndaraiganĩra ndaroneka taraiganĩra nginya tondũ ũhoro wa party hopping tũkuona nginya ndagĩka ya mũico nginya harĩa ũkahingwo atĩ mũndũ erũrũ ndũngĩthama kuma hau na nĩ kũrĩ kwanza ona tũtirĩ ũndũ tuonete tondũ wona gwekwo ithurano cia mũchunjo nĩtuonaga around that period andũ magĩthama na angĩ arĩa matanaiganĩra makerũgamia ta andũ kĩũmbe no tũkũrora kana nĩ ndeto ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩra democracy hinya kana hihi nĩ kũwikenia ĩrawikenia. Ũguo ndeto nĩ tũkũmũmũrĩka wega na twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ingĩ. Amemba kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri no mathiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kwenda kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo cia kambuni ya Safaricom. Na tondũ mwandĩkĩtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria ũmũthĩ cikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ itabanĩirio kaunti-inĩ 6 iria nĩ hamwe na kaunti ya Murang'a kũrĩa Akenya amwe manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩu na angĩ makarĩtũngio ũregani marĩ na marũrũ maingĩ. Mũthĩ wa gatano mĩcemanio ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma thirikari kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom itabanĩirio kaunti-inĩ 4 iria nĩ Baringo, Kisumu, Embu na Murang'a. Kaunti-inĩ ya Murang'a mũingĩ ũkĩyumĩria thukuru-inĩ wa University ya Murang'a kũrĩa amwe mareganĩte na thũgũrĩ ĩno makĩheana itũmi ciao. What justification do we give to future generations when they ask why we sold a strategic national asset instead of fixing corruption and waste? Kenyatta mzee akainvest, hakuuza vitu. Moi akakuja, Kibaki akakuja, hakuuza vitu. Hii vitu sasa inataka kuuzwa akienda, inauzwa iende wapi?
wapi? Hii pesa inauzwa, itengeneze barabara, itengeneze airport, itengeneze. So hizo barabara na hizo airport hazitaharibika tena. So mimi kwangu napinga iuzwe. Angĩ nao manyitĩte mbaru kwendio gwa gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia thirikari thĩinĩ wa Safaricom, no makendekithia mbeca icio ihũthĩke harĩ gũkinyanĩrio thii wa na mbere matũra-inĩ na itikagerie kuogomio na ihũthĩke gwĩka kampeini cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Hii pesa kama bunge itapitisha Safaricom iuzwe, hii pesa pewanwe sahihi. Kama kuna pesa itatoka kwa Safaricom au kwa Vodacom, ipewanwe kwa serikali, ipewanwe after 2027 general elections. So mi kwangu na maoni yangu kama Mkenya, ningeonelea kama tunauza ni sawa kuuza, lakini at least government ikuwe ndiye shareholder kubwa wa hii stake ya Safaricom. Abunge arĩa nĩ amemba kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango bunge-inĩ na arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere makĩranĩra gũkinyia mawoni ma Kenya othe na woni wao nĩguo kahingio. We are discussing about the revenue budget. Ile pesa inaingia kwa mfuko. Na watu wanauliza what assurance do we have? So one thing is this: Constitution of Kenya has mandated an independent office called Office of the Auditor General to audit all the public funds. Pesa yote ya umma. So that's what Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Father Daniel Raphael Mureithi wa kanitha wa Gathoreki wa Mwea kaunti ya Kirinyaga nĩ aririkanĩtwo ta mũtungatĩri ũrakoragwo na wĩheani mũnene wĩra-inĩ wake wa ũtungata na mitha ya kũririkana mũtũrĩre wa Father Raphael. Mitha ici ikoretwo igĩtabanio parish-inĩ ya Mwea na gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwambĩrĩria mũthenya wa ira, kũrĩa mũthenya wa rũciũ igongona rĩngĩ rĩgatabanio kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Kangaita mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ mbere ya ahurũkĩtio mothe wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte ta ũrĩa Johnson Mureithi aratarĩria. Irarĩ mitha ya gũkũngũĩra Father Daniel Raphael Mureithi ũrĩa akorirwo akĩhurũka tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2023 thĩinĩ wa parish ya Mwea mwena wa Karira. Father Mureithi na ũrĩa arendetwo na njĩra nene ambĩrĩirie ũtungata kũrĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 1976. Itheno ya gũkũngũĩra ũtũũro wake igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa parish ya Mwea no ĩrakorirwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Nairobi. He had a way of making you feel seen, partly because he remembered birthdays, partly because he had this priestly look. We feel really left out, and we feel that the space he has left, it will not never be filled. Father Dwitoni ugakorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ Jumamosi thĩinĩ wa kanitha wa Gathoreki wa Kangaita kũrĩa agacoka gũkorwo akĩvurũkio kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ thĩinĩ wa Kathendru mwena wa Murang'a thĩinĩ wa diocese ya Murang'a ĩrĩa nyithĩte Murang'a na kaunti ya Kirinyaga. And was so devoted to the Holy Rosary, and nothing would distract him from his calling. He would say that his work is to pray, pray and pray. Inoro FM tũgĩkũngũĩra Father Daniel Raphael Mureithi kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mureithi. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ.